Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igererwo igenya itora riri nitwetigithukania nario na itora riri tuthikiririe turekie tuhunjie Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi. Ngai tunengere utonga wa Nairobi, twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Irirokia ukingiro gukinyerera Ngai witu mushayo wao ngiro gukinyerera maithori mao mangiro gukinyerera ni tondu uritha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku ndikureka githate, onawe kiria kiingitio thiini waku ndenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda hinya wa gukuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku watuma Isiraeli Misiri onokorwo ni matwikire ngombo. Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata, nake murata oke na murata, tushimanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera, riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera, riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukirireria ukirirerio tahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura, Ngai ni akuhe hinya mweru, noguo niguo gutoranirio. Thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni gatano ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni. Kalia ati andũ arĩa marĩmũtĩithia onake nĩ arĩmatĩithagia. Ũguo twĩhaha nĩgetha tũtĩithie Ngai hamwe niĩ nawe na twĩhokete Ngai na twetereire Ngai. Nĩ njũĩ wikendi yanyu ĩrarĩ njega, wikendi ĩyo nĩ mũhurũkĩte wega, mũrĩ na thayũ wa Ngai na mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ithuĩ no tũkoretwo tũrĩ na wega wa Ngai na ngakorwo ngĩraha kĩama kĩa Ngai na nĩ ndagĩtinda wega, na nikio Ngai anjihokera mathaa mangĩ
gukorwo twi hamwe nawe hwaini wa muthenya wa umuthi tukiambiriria mahoya maitu ma wiki ino maria roho wa Ngai atuthagathagiire nimo tukuhuthira nimo tugwika maria roho wa Ngai atuthagathagiire guturuta nimwe guturuta na undu uria Ngai witu atuhaririirie ni ndiramenya ni ugukorwo uri mwagiriru muturire-ini witu. Mwe karibu sana, Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Arahura murata ucio ungi umuringaringi umwire ni ithaa ria mahoya ma hwaini, na ti wega mundu gugikoma atakihoete Ngai na aterite Ngai ni thengio ni tondu watinda hindi ukwionaga wega, hindi ukuonaga handu haraihu, no riu ni kwagia na uiru wa nduma, na kwanagia nduma i maundu maingi, na ndaimono ni ciarahukaga muno riria kwagia nduma tondu no nduma, na ni wega tukihoyage Ngai tugikoma na tukera Ngai ni thengio ni tondu wa uiru-ini uyu wa nduma ni tukwenda uhotani wa Ngai. Rekei tuhoe nigetha tukorwo turi hamwe na tukorwo tugitwarana hamwe hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngai ni ndagutia muno na ni ndagukumia muno, ni ndakugoca muno na ni ndakwinyihiria muno. Ni thengio ni tondu ni utumenyereire weekend ĩyo ĩrĩkĩtie guthira. Ni thengio ni tondu ni watindania na ithuĩ muthenya uyu wa umuthi. Ni thengio kigongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ni ndagutia muno we utacenjagia na utagarurukaga. Ni ndagutia Ngai witu, we Ngai ũyũirwo nĩ tha, Ngai we mwene hinya. Ndagucokeria ngatho ni tondu ni watwihokera ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa hwaini gũgwĩta Ngai witu. Ni watwihokera gukorwo twi mahoya-inĩ maya ma hwaini kiumia gĩkĩ. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tukiambĩrĩria wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre tũrute ũrutani waku, wĩtĩkĩre twarie kiugo gĩaku, wĩtĩkĩre twarie mũgambo waku. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ona ndiagĩrĩire gũkorwo ndũgamĩte mbere ya andũ aya Mwathani, aya matwĩroreire Theophilus TV online, aya matwĩroreire mwena-inĩ wa YouTube, aya matwĩroreire mwena-inĩ wa Facebook, ona aya marĩ page-inĩ itũ Mwathani. Ngai we ũtũraga muoyo, nĩ hinya na ũhotani waku, ti ũũgĩ nĩ tondu ndirĩ ũũgĩ. Ririkana ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa na wonja wakwa Mwathani, no nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Wahũthĩrire Musa ona agĩtondoiraga nĩ tondu nĩ wamwendete. Wahũthĩrire Jona ona arĩ na mang'ũrĩka maingĩ na kwendera andũ ũũru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondu we no ũhũthagĩra andũ aku arĩa wendete. Wahũthĩrire Daudi ona agĩitaga thakame, ona agĩkaga maũndũ me magigi, no ũira kanua-inĩ gaku no atĩ nĩ wonete mũndũ ngoro-inĩ yaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondu maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame monaga ũrĩa mekwenda kuona, magatua ũrĩa mekwenda gũtua, no we kũrĩ ũrĩa ũkoragwo ũtuĩte nĩ tondu nĩwe Ngai witũ. Meciria maitũ nĩ matuaga cira na makarĩkia, nĩmĩ citũ nĩ ciaragia na ikarĩkia, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yorotagwo na ĩkoroteka, no nĩ ngũtĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũrĩa ũtũraga atwendeire maũndũ mega moiki, Ngai ũrĩa ũtũraga atũbangĩire mĩbango mĩega na mĩerekereru ya gũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jehova nĩ thengio nĩ tondu wa ihinda rĩrĩ. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetia presence yaku kiumia gĩkĩ mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Jehova, andũ aku tũgĩthoma nao na tũkĩigua mũgambo waku nao na tũgĩgũthikĩrĩria nao, na tũkĩaranĩria nawe na tũkĩaranĩria nao, korwo wĩ Ngai witũ. Kĩrĩa tũkuohora ohora, kĩrĩa ngũtheria theria, nĩ tondu nĩ kiugo gĩaku. Kĩrĩa ngwamũra Mwathani amũra, na tondu nĩ niĩ wĩhokeire wĩra ihinda rĩrĩ Mwathani, nĩ ndagũtĩa Mwathani. Reke ngũgocithie, reke ndeithie rĩtwa rĩaku. Mũthamaki wa thamaki, we nĩ ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we nĩ ũiyũirwo nĩ tha na ũnene waku ndũhanaine na ũnene wa gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Atumia aya nĩ mathĩnĩkĩte kũigana, athuri aya nĩ mathĩnĩkĩte kũigana, anake na airĩtu aya nĩ manyarirĩkĩte mũno, ciana cia ngenge no gũkaya irakaya, na mũkaya ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
harũrũkio rutani ũrĩa wegemaine na andũ aku nigetha maigue na magũthikĩrĩrie na nigetha maigue na magwathĩkĩre na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ngai kĩgongona kĩama eheria guoya thĩinĩ wakwa, eheria rũmena thĩinĩ wakwa, eheria rũitho thĩinĩ wakwa, na nigetha ũhote kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Eheria meciria mathũku thĩinĩ wa andũ aya maratwĩrorera, eheria roho mũru thĩinĩ wao. Ngai kĩgongona kĩama eheria marakara, na nigetha ũhote gũtũma maigue mũgambo waku na magũthikĩrĩrie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thĩ ĩno tũrĩ nĩwe wamĩũmbire na nĩkuo tũrĩ, no nĩ twĩrĩgĩrĩire gũka kũrĩa ũkoragwo mahinda makinya. Na rĩrĩ Ngai nĩ tũgũtoria thĩ ĩno nĩ tondũ wa wega na ũnene waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na mwĩ karibu sana andũ arĩa maingĩrĩte mwena-inĩ wa YouTube, andũ arĩa maingĩrĩte mwena-inĩ wa Facebook, na no nderwo page nĩ ciĩtwo wega, ũguo nĩ mũgũtwĩra ũrĩa channel icio ciothe irathiĩ. Facebook mwena-inĩ wa Bishop John Gĩthirĩ, Facebook YouTube mwena-inĩ wa Bishop John Gĩthirĩ, na page ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ. Tũingĩre hamwe nigetha tũhote gũtwarana hamwe na nigetha maũndũ mothe makorwo marĩ mega. Ndĩrenda tũtongorio na rwĩmbo rwĩ namba 4, nyĩmbo cia kĩroho. Nyĩmbo-inĩ ici ngũrũ cia kĩroho, no ici ciakinyĩte mbere 300 me kĩndũ, no igĩcoka nyĩmbo ici ikĩiywo nyĩmbo cia aini aitũ a Kenya, cigĩkĩrwo rwĩmbo-inĩ rũrũ na hinya matekwenda. Noguo nĩ wega kwaria ũrĩa gũkĩrĩ. Ũguo no kĩrũina wamenya rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ maitũ Julia Lucy, rũinĩtwo nĩ Nyambere, ũkamenya rwekĩrirwo rĩngĩ matendete nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na hinya mahinda macio. No nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na angĩkorwo nĩ makĩiguanĩirie ũhoro ũcio nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ harĩ nyĩmbo ingĩ nyonaga ikĩmũhĩngĩca mũno cia kũinĩra Ngai. Rwĩmbo rwa kũinĩra Ngai nĩruo rwĩtagwo tene rwĩmbo rwa atũmwo, nĩcio cietagwo nyĩmbo cia atũmwo tene. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga ciĩtwo nyĩmbo cia atũmwo, nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai, nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai tene, korwo no ũririkane mbere na hau, cietagwo nyĩmbo cia atũmwo, na nĩcio tuo ita nyĩmbo cia atũmwo. Cigĩũka ikĩgarũrwo cigĩtwo nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Ndikĩmenyaga kĩrĩa gĩagĩtũmire ikĩgarũrwo, no tene twaciĩta nyĩmbo cia atũmwo, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda tũine na hau tiho ngiuma ũhoro wa nyĩmbo, ndĩrenda tũine rwĩmbo namba 4, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nyĩmbo-inĩ ici cia kĩroho nĩ harĩ nyĩmbo ingĩ ciĩtagwo cia kũguna maroho, na no harĩ nyĩmbo ingĩ cia roho. Ciothe nĩ nyĩmbo na ikoragwo cikĩinĩrwo Ngai mũtũra muoyo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rwĩmbo nĩ namba 4, atĩ ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ no hinga ta mũici, kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ mumĩrĩire ũhinga-inĩ wa moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai, wa moko-inĩ ma andũ matarĩ atheru, mũkoimĩrĩra ũhinga-inĩ wa igongona citarathimĩirwo ũtungata nĩ Ngai mũtũra muoyo. No ririkane roho wa ariũ a Skefa ndũrĩ wakua. Ona makorwo nĩ mehirio nĩ ndaimono, ona makorwo nĩ mekirwo nĩ matarũrangĩirwo nguo ciao nĩ Saitani, roho ũcio ndũrĩ wakua. Andũ aingĩ nĩ ũkorete makĩrĩra nĩ tondũ wa kiugo kanitha. Andũ aingĩ nĩ ũkorete magĩcaya nĩ tondũ wa kiugo atungatĩri. Andũ aingĩ nĩ ũkorete makiuga mbu nĩ tondũ wa igongona. Andũ aingĩ nĩ ũkoretwo magĩcaya nĩ tondũ wa nyũmba cia ihoero. Andũ aingĩ nĩ ũkorete magĩkwo maũndũ matarĩ mega na maũndũ me magigi. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia ngoro ici tondũ nĩ ciainamanirio. Ngai atũhe hinya na roho wa ũũgĩ wa kũhota gũcitira wega na kũhota kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia naguo, kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera, na ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ egũtũharũrũkĩria nĩgetha ngoro ici cinamũke na ikũrane Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, na ikũrane hinya wa Ngai witũ, na ikũrane Ngai ũrĩa tũrahunjia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ Ngai mũthemba ũrĩkũ. Jesu akĩaria na arutwo ake akĩmera maroho nĩ mathuthuragio, na nĩ wega gũthuthuragia maroho ona rĩu. No wega gũthiĩ keheri-inĩ ũkoria Ngai, Mwathani, mũtungatĩri ũyũ rĩ nĩwe ũmũreketie? Nĩ kũrĩ atungatĩri a gũthurwo nĩ Ngai, na nĩo metagwo covenant preachers,
na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndũkahenio nĩ mũndũ gũtũtirĩ aingĩ na gũtirĩ aingĩ, no andũ arĩa merĩtĩte nĩo makoragwo marĩ aingĩ gũkĩra arĩa metĩtwo. No Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ hau tiho nyuma nĩ tũrĩthiaga tũgĩkũranaga maroho marĩa me thĩinĩ wa andũ, nĩ tũrĩthiaga tũgĩkũranaga ona ũrutani nĩ mekũrutana wega mũno, gũthomithia nĩ megũthomithia wega mũno, no igũrũ rĩrĩ ũrĩa rĩũĩ igũrũ wao. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ andũ acio niĩ ti niĩ ndĩmatũmĩte ona kana ngameta, tondũ ona ũnabii matirekagĩrĩria ũnabii matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Maũndũ macio mothe ihinda no rĩgũkinya rĩrĩa rĩagĩrĩru, na ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na andũ nĩ megũtaũkwo na nĩ mekũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo rwitũ nĩgetha twambĩrĩrie, na Ngai amũrathime, na ndamugeithia mũno ngeithi cia wendo wa Mwathani, na mwekaribu sana mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, channel-inĩ yake ya YouTube, account-inĩ yake ya kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook Bishop John Gĩthirĩ, na mahoya na Bishop John Gĩthirĩ nĩyo page itũ, nĩ wega ũraiki page ĩyo, na Ngai witũ akũrathime. Nĩnjũĩ nĩ mũkoretwo wega, nĩ mũkoretwo mwĩkuo na Reverend Rachel weekend ĩyo, na Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya magegania. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rũrũ. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni, ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginyia igũrũ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru, na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo, ĩgũi na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo, na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno, thũ cioro wa ma itigatuona rĩngĩ, na niĩ ndĩo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa mwega, akĩndũgamia wega ĩwoi, na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, na niĩ ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo
na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ ciora wa mai tigatuona rĩngĩ tene woi ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete na niĩ ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mwathani wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo na niĩ na inyuĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwimenyerere thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta woi na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheri inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata woi na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩna ũyũ woi tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno thũ cioro wa mai tigatuona rĩngĩ. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, amwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wega wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngwenda tũingĩre harĩa mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tuone andũ arĩa matũkinyĩire, andũ arĩa twĩ nao hamwe na nĩgetha tũtwarane hamwe. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno, nĩ ndamwĩra karibu sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩgetha tũkorwo tũnyitanĩire hamwe na inyuĩ mahoya maya ma hwaĩ-inĩ na nĩgetha tũtwarane hamwe tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai witũ arenda kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na mũtũrie thainĩ ciake. Praise Mary Robi, praise God Bishop, waiting to hear from God. Amen. Mary Robi we karibu sana, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtoranĩrie thainĩ ciake. Twĩna mũndũ gwĩtwo atĩa Margaret Wanjirũ, waiting for the word of God. Ngai akũrathime mũno Margaret Wanjirũ na gũtũrie thainĩ ciake na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. George Macharia, praise God, waiting for God's message this evening. All glory to God for his faithfulness. Amen. George Macharia, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Samuel Gitau, karibu Bishop, niko njatha-inĩ mahoya-inĩ. Amen. Ngai akũrathime mũno Samuel Gitau, twatinda nawe kũu njatha-inĩ. Ngai akũrathime na no wega no kĩrara wĩiguĩte. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra kĩrĩma kĩu na nĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũcio mwĩna Pastor Kamau. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ani Rũgũrũ ũkoiga praise God, tũmũgoce Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime Ani Rũgũrũ. Mark Kariuki, praise God Bishop and the team, welcome all in the house of the Lord. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno Mark Kariuki. Janet Bogo, karibu Bishop, tuned in to receive from the Lord. Amen. Nĩ wega mũno Janet Bogo nĩ tondũ twĩkuo nĩgetha tweterere kũigua kuma kũrĩ Ngai witũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sally Pritchett, I'm tuned. Ngai akũrathime mũno Sally Pritchett nĩ gũkorwo twĩ hamwe na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na rũĩrĩre ngoro yaku na ũtũũro waku. Wakiũru Mwangi, God bless our bishop, use him to minister your word. Amen, amen. Wakiũru Mwangi nĩ tondũ ihoya rĩu na nĩ wega nĩ tondũ rĩroima ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ihoya ũrahoera mũndũ wa Ngai riumĩte ngoro yaku thĩinĩ nĩ rĩega na rĩhingũraga njĩra gwaku okorwo ndũrĩ wamenya. Kũrĩa gũkũhinganĩte nĩkuo rĩhingũraga. Ũgĩciria nĩ mũndũ wa Ngai ũranyitĩra ũgakorwo nĩ maũndũ maku marekĩka. Ũngĩtuĩria maandĩko wega, ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wetagwo Jairũ, rĩrĩa kairĩtu gake kahurũkire. Kairĩtu ka Jairũ kahurũka, kiugo kĩa Ngai kiugaga ndungata ĩmwe ya Jairũ
yatwarire Jairo riboti njuru ikimwira munene wakwa mwathi wakwa tiga utinda ukigia murutani tondu muiritu ni ahurukire gutira makania ni riboti ire kuigukoraga lilia ung'ang'anite na kuhoya. Jairo ang'ang'anite na mahoya, Jairo ang'ang'anite na guthaitha mwathani, ang'ang'anite muno na kwira mwathani ukatu mwari wakwa ni murwaru muno ukatu athaithite Ngai tondu mari mahoya agoka riboti ya ndai muno tiga gutinda ukimugia ni tondu mwana ni akuite. No Jesu akihugukira Jairo akimana tuthie mwana ndakuite ni gukoma akomete na mwana ucio akerahuka. Ngai toro tuteithia muno na twike maundu mega ona riboti cioka njuru ona riboti cioka ihana ate ng'ang'ana tuwe na kuhoya Ngai witu no ekuhotana nawe riria ng'ang'ana na kunyitanira mundu wa Ngai na kumwikira na kumunyitirira kiugo-ini kia Ngai nawe gwaku kunyitagirirwo ni Ngai. Ngai witu akurathima muno na gwike wega. Twina mundu gwitwo Mirigitu, praise God Bishop, karibu sana, amen. Mirigitu Ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi. Jane Masalia, praise God Bishop, welcome. Psalms 128 gukenari ni mundu o wothe mwitigiri Jehova o uria ugeraga njira ciake. Ni Ngai akurathima muno Jane Masalia na Thaburi 128 ati gukenari ni mundu o wothe uria witigagira Jehova no uria witikagira kugera njira-ini ciake. Uria wothe ugeraga njira-ini cia Ngai ucio ndekuhotwo ni mbara, ucio ndegutorio ni uruo na uriku. Ngai akurathima muno ni tondu wa message iyo. God's child ukoiga praise God Bishop and welcome to all members in all things. I am thanking the Lord ni maria areka na maria egwika ndina kirigiriro na mwihoko umuthi. Amen. Ngai akurathime muno God's child na gutoraniria maundu-ini mothe noguo wirireirie uguo niguo Ngai egwika na niguo ekuhotana. Ni ekuhotanira ngoro yake. Ngai ndekureka ngoro ici citu isae, Ngai ndekureka ngoro ici citu igie na ruo. Ngai ni eguka gutwaura ruo ruru. Paul Githinji ukoiga much tuned. God child ukoiga amen. Paul Githinji ukoiga amen and amen. Amen. Mililobi ukoiga amen and amen and amen. Anisia Jero ukoiga amen. Mirigitu ukoiga amen. Charles Wanyoi keneda kuno ukoiga amen. Mark Kariuki ukoiga amen. Blessed Grace amen. Susi Su, praise God Bishop. In the morning, praise God. In afternoon, praise God. In evening and in the bedtime, thank you Lord for this evening. Welcome Bishop. Waiting for the word. Amen. Amen. Ngai akurathime muno ni tondu na bagutwerekeria undu-ini ucio kuma rucine thaa 8 miaraho mathaa mothe nginya na riria andu marathie gukoma othe no tugokorwo tukigoca Ngai na tukiambararia Ngai witu. Samuel Gitau koiga amen and Jay koiga we kuo we tuned muno. Ngai akurathime na gwike wega. Anisia Jero, praise the living God Bishop and all members tuned from Lauda Kariobangi. Amen. Anisia Jero, Ngai akurathime na ni wega ni gutunyitirira mwena ucio wana kuu Kariobangi. Ngai aguturie na gwike wega. Esther Mwangi, praise God Bishop, tuned from Kasarani. Amen. Esther Mwangi, Ngai akurathime na gwike maundu mega uri itura ria Kasarani nawe nyitirira mwaki wa roho mwena ucio wa Kasarani. Charles Wanyoi no kugoca, God child no kugoca. Agnes Mwangi, praise God Bishop. My prayer is unity between me and my son Eric, spirit of understanding. Maroho maya nĩ maikĩtio na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio rĩta Agnes Mwangi, no nĩ tũkwaria ũhoro ũcio rĩta na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ njũĩ Ngai kũrĩ na ũrĩa tũharĩrĩirie na ũrĩa arenda tũigue ihinda rĩrĩ. Anisia Njerũ no kugoca, Makariuki no kugoca, Jane Masalia, Miriam Mwangi, welcome Bishop. Twaruga hanini Miriam Mwangi, welcome Bishop. I'm waiting for the word of God. Amen. Ngai akurathime muno eterera kuma kuri Ngai. George Masalia kugoca, Mark Kariuki, Savelia Musili, and Jay Mirigitu and Luguru Makariuki. Amen. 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 Miriam Masalia tuned the first time from Karatina. Amen. Miriam Masalia horerai Miriam Masalia karuhe na mumunyite ogeni norera mwero kambire ni ngatho Ngai akurathime. Ni ndirona andu ni merutaneirie muno na ngagoca Ngai muno ni tondu wa murigo ucio mukuithitio ni Ngai wa kwira andu makoma subscribe page yakwa ya YouTube, maga subscribe, makalike page yakwa ya Facebook, no ndu ucio kangenia muno. Ni twage na mundu ungi gwitwo
Mĩrĩ Macharia wĩ karibu sana ũrĩ itũra rĩa Karatina. Ngai akũrathime na watũra wĩhokete Ngai na ũigue mũgambo wa Ngai, Ngai nĩ egũkũhotanĩra mbara-inĩ ciothe ũragerera thĩinĩ wacio. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, mahoya ma hwainĩ, na tũkoragwo tũkĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, na nĩ tuonaga Ngai akĩhonia ngoro citũ, nĩ tuonaga Ngai akĩhonia meciria maitũ, nĩ tuonaga Ngai ona akorwo nĩ tuimĩrĩire kũndũ kũrĩa andũ marĩ na ũhinga ta wa ici, Ngai agĩtũhotanĩra na agĩka maũndũ mega. Mĩrĩ Macharia karibu sana, ndakwĩra karibu ũkĩmenye rĩu nĩ bishop waku kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Jesũ ekũgĩra kanitha. Joy Grace Jerry, welcome bishop, tuned from Imara Daima. Amen. Ngai amũrathime mũno, akũrathime mũno Joy Grace Jerry, na gwĩke maũndũ mega motugi na gũtoranĩrie ũrĩ kũu Imara Daima. Rũgamĩrĩra mwena ũcio, kũu nĩkuo Ngai akwĩhokeire gũkorwo ũrĩ ihinda rĩrĩ, na nĩ wega harĩa ũrĩ, o harĩa ũrĩ hothe ndũkanaiganĩre, tondũ ũngĩiganĩra nĩ ũkũatakwo nĩ spirit ya pride, na ũngĩatakwo nĩ spirit ya pride handũ ũngĩthama ndũngĩ move on. Ũguo nĩ wega wĩ harĩa ũrĩ ũkamenyaga na haha ndikũiganĩra, nĩ ndĩretera Ngai andware handũ hangĩ hegega, na wakinya hau naho ndũkaiganĩra ũgathiĩ ũtambĩte, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Baba Teddy, ũkoiga twĩ hamwe mũno, Ngai akũrathima Baba Teddy ũrĩ Naikuru. Caroline Jerry Kabura, niĩ ndiũĩ kũrĩa ndũmire message, nĩ niĩ nyuma gũkũ mbere. Karibu sana, andũ aya akwa nĩ mangenagia mũno, kanitha witũ nĩ ũrĩ gĩkeno na andũ no gĩtige kũrĩra mwana witũ, pole sana. Nĩ wega tondũ no ya gĩthomo na nĩ ya gĩkinya. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega motugi na mwĩrei akire na horere tu. Blessed Grace, praise God bishop, karibu and the church. Mungu ni mwema, kuwa mmoja wa mabaki yake. Ombi langu ni kubwa upya na Yesu Kristo, waiting to hear his word through you servant of God. Barikiwa bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno Blessed Grace na gwĩke maũndũ mega, na ihoya rĩu wahoya Ngai witũ arorĩigue na eke maũndũ manene. Irene Joseph wĩ kũrĩa Saudi Arabia, ũkoiga wĩ kuo, Ngai akũrathime na nĩ tondũ wa gũkorwo wetereire kiugo kĩa Ngai. Flora Mohĩndĩ, tuned in from Tabuk, Saudi Arabia. Amen. Ngai akũrathime mũno Flora Mohĩndĩ ũrĩ itũra rĩu rĩa Tabuk bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Ngai akũrathime na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Yolanda Njeru, well tuned, ready for the word, more grace for you bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno Yolanda Njeru na gwĩke maũndũ mega. Nĩ mũndũ eritũ ũkoiga praise God bishop, leo nimechelewa no Ngai nĩ mwĩhokeku. Remember my son, he is sick. Sahi ndio anapelekwa Mama Lucy Hospital, asthma attack. Iyo ni daimono, mĩrimũ ĩno ya asthma, mũrimũ wa kĩbaba, mũrimũ wa cancer ĩ kategori-inĩ ya mĩrimũ ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kusimu, na nĩ mĩrimũ ĩhũthagĩrwo nĩ ago na aragũri, na nĩ mũrimũ wa gũikĩrio. Ona mũrimũ wa HIV mũndũ nĩ ikagĩrio, ũgakorwo nĩ warwara na ũgakorwo na ndũrarĩ ũrware, na ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ arwara na nĩ akua na ũhoro ũcio nĩ wathira, tondũ Saitani akoragwo akĩenda kũnũha na kuonia andũ meciria nĩ mũrimũ, na Ngai witũ nĩ egũthiĩ atũkũrĩte cioho-inĩ ici, nĩ tondũ mĩrimũ ĩngĩ na ti maũndũ maingĩ ĩrabatarania, no kũwoya. Ta rĩu ibuku rĩrĩ nĩ rĩakwa na kũgũrĩrwo twagũrĩirwo no mũciriko ũmwe wa kĩgongona gĩkĩ ũkaga mĩtambo-inĩ mũno, na tuma nake kanitha-inĩ ona ũmũthĩ na tũrehera thimiti mĩhuko 10 cia gũkoroga prayer cell. Thimiti mĩhuko 10, na Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Nowe watũheire mabuku maya na thimiti nĩ gĩkinya na thabuni wa gũthambia kĩrĩma kĩa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mĩrigo ĩrĩa mũrakua nĩ yanyu na nĩ wega. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩakwa tondũ nĩ hetwo, no ibuku rĩrĩ ingĩrĩkora handũ rĩtagĩrĩire, harĩa ndarĩiga mwene hoboka rĩkora no arĩcokie harĩa rĩagĩrĩire. Mĩrimũ ĩyo hau tiho yagĩrĩire, no kũwoya na ti mũritũ. Mũrimũ wa asthma ti mũritũ, no kũwoya ũguo na kũnengera ndaimono. Ikara na indo ici nĩ ciaku, kana hii mizigo yako, na ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Atakio nĩ kũmuma na nĩ yamuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ tuohoka ũndũ-inĩ ũcio. Jane Kinyanjui, tuned from Gena Road, waiting to hear from our bishop. Blessed. Amen. Jane Kinyanjui, Ngai akũrathime. Ruthu Kanja ũkoiga amen. God's child, karibu Mĩrĩ Macharia to this blessed family. Amen. Amen. No anyitwo ũgeni Mĩrĩ Macharia nĩ God's child, na nĩ arĩ haraka ya kũnyita andũ ũgeni. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Kate Mama, bishop, how are you? I'm fine. Karibu. Let's pray about this corona. The number is accelerating.
God remember Kenya. Thank you Bishop and High Reverend Lecho. Amen. Ngai akũrathime mũno Kĩtimama na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na Ngai ũyũ agũtoranĩrie na gwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũtũririkana na nĩ egũtũhotanĩra na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mary Macharia, God bless you. The warm welcome. Amen. Ngai akũrathime mũno. God's child Caroline, good to see you. Nĩ hurire ite ũmũthĩ. Amen. Ngai akũrathime. Favor blessed. Karibu Bishop. Hoera ngie thayũ ngoro yakwa yatinda na gĩthagathago na gwĩciria meciria maingĩ matarĩ maigũrũ meciria matarĩ magũrũ matarĩ magũrũ meciria matarĩ na njĩra meciria matarĩ magũrũ meciria matahana na matatarie. Saitani nĩ ikagĩria andũ gĩthagathago-inĩ meciria-inĩ, no Ngai witũ arokũhotanĩra na gwĩke maũndũ mega na ahotanĩre meciria maku na ngoro yaku na ũgĩe na thayũ wa Ngai. Tiga gĩthagathago gĩa Saitani tondũ kiumaga kusimu, na gĩthagathago gĩgĩikio kũrĩ mũndũ wa Ngai gĩtikoragwo gĩtũmĩtwo araika ndaimono, nĩ Saitani ũkoragwo erehete. Ũguo Ngai witũ aromũkũma na arokũhotanĩra. Magdalene Wangui, karibu sana. Meli, tubarikiwe pamoja. Amen. Nimrod Bogua Muiruri wa Isili section 3 njetereire igũrũ rĩarie kũgerera harĩwe Bishop. Ngai akũgitagĩre hĩndĩ ciothe. Amen. Ngai akũrathime mũno Nimrod Bogua na gwĩke maũndũ mega. Nĩ mũndũ ũritũ kũiga amen. Amen. Military, praise God Bishop and the team well tuned from Saudi Arabia. Amen. Ngai akũrathime mũno military na gwĩke maũndũ mega. Blessed Grace Bishop, just to remind you about the spirit that are being used in our families. You give one of it, Jabal. Ukatuambia, you will teach us. Amen. Ngai nĩ wega nĩ tondũ no mũraririkana Jabal nĩ ndaimono ya ũmũ. Ngwĩciria mwanathiĩ kũndũ ũgakoraga rĩngĩ mũgũnda kwanyu, ona mwaita thumu, ona fertilizer iria njega mũno, wakaga tũbebe tũraciara tũigana ũguo. Nĩ wega gũkũranaga ndaimono iria atakaga tĩri, ndaimono iria atakaga mĩhuko itũ, na iria atakaga mĩciĩ, na iria atakaga mĩĩrĩ ĩno. Ngai witũ no egũtũteithia na ihinda rĩu igũrũ rĩrĩrekererie, nĩgetha andũ aya mataũkwo nĩ araika Ngai ũrĩa maoparĩtaga na ũrĩa araika mũcukani maoparĩtaga. Although mũraika wa Ngai agĩtwarana nawe, ndugecirie atĩ mũraika wa Saitani akoragwo kũraihu mũno, akoragwo arĩ haha. Mũraika wa Ngai akoragwo mwena waku wa ũrĩo, nake mũraika wa Saitani akoragwo mwena waku wa ũmotho. Mũraika wa Ngai akũhehagĩra agakwĩra nĩ ũgũtobora, tiga gwĩtigĩra tondũ thamiri yaku ĩmuo, nake wa ngoma agakwa ai harĩa ũkũgwa ũrore na hamwe. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũthiĩ tũmakũranĩte tondũ Ngai witũ ndarĩ atũtiganĩria na Ngai witũ ndarĩ atũrekereria na Ngai witũ nĩ egũtũhotana. Favor blessed ũkoiga amen. Amen. Alice Waruigi, Jesu arogocwo Bishop and the evening church. Amen. Bethi Wambui, karibu Bishop, waiting to hear word of God this evening. Ndĩna ngatho kwĩ Ngai nĩ kũhe kiumia kĩngĩ. Amen. Ngai akũrathime mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Bethi Wangui, Magdalene Wangui, message yakwa ndiũĩ yorĩra ĩkairora nĩkĩ, nĩ harĩ ũngĩ ũgũtetete hau nĩ ciora, no Ngai witũ no mwĩhokeku, nĩ ciethwo narua na twaregana na maroho mothe ma confusion, maroho mothe marĩa mendaga kũdominate rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Jesu witũ, na twarĩtherie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twambe tũkinyie hau he Irene Joseph, tũingĩre mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook na page itũ ya Facebook, nĩgetha tuone na arĩa matũgeneire, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda twĩke. Twĩna mũndũ gwĩtwo Cabs, Miriam Jogona, tumeanza na sikuoni. Ngai akũrathime mũno. Ngai akũrathime mũno. Cabs, Kesia Karanja nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Toni Kamau nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Mũndũ gwĩtwo Esther Kĩnuthia ũkoiga wĩtĩ. Ngai akũrathime. Wĩ kũrĩa Gatũndũ Esther Kĩnuthia, Ngai agwĩke wega. Na Siche Milemba na Siche, Ngai akũrathime mũno. Katiwaji ikũrũka, Ngai akũrathime. Mishek Kameri ũkoiga wĩkuo, Ngai akũrathime. Esther Kĩnuthia, Ngai akũrathime. Jennifer Charity, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ikũrũka biũ. Twĩna mũndũ gwĩtwo Katiwaji rĩngĩ, Esther Monica, Ngai akũrathime. Kesia Karanja, Ngai akũrathime. Esther Kĩnuthia, Siku Njoroge, ikũrũka biũ. Jane Wamĩtĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩ Marũrũi. Baba Teddy wĩ kũrĩa Naikuru, Ngai akũrathime. Susan Mũirũrĩ, God bless you, Ngai agwĩke maũndũ mega.
Katiwaji, Mise Kameli, Faith Mwaura, Ngai akũrathime mũno. Tacoka hau kĩanda hanini ndinamenya Terian, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Ngai amũrathime mũno. Kamawa Wabu, Ngai akũrathime. Sue Wells, Ngai, please remember Kenyans who are outside the country due to lockdown and would love to come back home. Thank you. Nĩ tũhoete mũno tondũ wa maũndũ maya, no tondũ Ngai nĩ atũraga muona nĩ watũririkania tũhoe, ono no tũkũmaririkana no tũkũmahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wambui Mwangi, God bless you abundantly with your family. Amen. Ngai akũrathime. Kairĩtu ka Mwathani, Ngai akũrathime. Tabitha Wambui Kĩhara, Ngai akũrathime. Susan Moilole, David Gatei, wĩkuo, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Rĩu rĩtironeka nĩ rĩkũ. Patibaba Shiro, ukoiga wĩkuo mũno, Ngai akũrathime. Peter Kagiri, wĩkuo mũno, Ngai akũrathime. Naomi Nyambura, Ngai akuonekanĩra na gwĩke wega. Naomi Nyambura Waboi, good evening Bishop. Happy see you this morning. We are waiting to be fed by the word of God. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Masira Joseph na kuona, Ngai akũrathime. Stephen Kiai, Theophilus na Ikuru, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kamawa Wabu, Ngai akũrathime. Jennifer Charity, Ngai agwĩke wega. Nĩ Mwangi, nĩ aingĩ Jane Koikai nĩ ndakuona. Tabitha Wambui, Ngai akũrathime. Nancy Kũng'ũ, Ngai akũrathime. Kamawa Wabu, Gerald Ngugi, ukoiga wĩkuo mũno, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ĩyo yuma kĩrĩa kĩa Facebook nĩ page. Nĩ Facebook. Mahoya na Bishop John Githiri. Page ta ingĩra page-inĩ tuone nĩ andũ aigana maraikĩte page ĩyo na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ weo. Twĩna Rachel Warĩnga, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũkĩrike page ĩyo mũno. Susan Mũirũrĩ nĩ ũmĩraikĩte. Rachel Warĩnga, Wairimũ Flo Gĩcamba, Ngai akũrathime. Cabs no ũraikĩte page ĩyo, Ngai amũrathime mũno. Na ũgashare na arata na ũkamera maraiki page ĩyo na masubscribe YouTube nĩgetha tũkinyie harĩa ndĩrenda tũkinyie ũhoro ũyũ nawe, tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai na wĩ mwamũre nĩ Ngai. Jude Kamau, ũkoiga nĩ ũratwĩrorera, Ngai akũrathime na wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Utawala. Kairĩtu ka Mwathani ũkoiga wĩkuo. Ani Mwangi ũkoiga wĩkuo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaneana ũtũũro wanyu guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa prayer request iria ciamĩkwo nĩ andũ aya Mwathani. Nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna mwana wake ena asima. Ndaregana na mĩrimũ ĩno ya asima, ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ na andũ marĩ mabũrũri ma nanja Mwathani na nĩ mahingĩrĩirio nĩ lockdown. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hothia ũndũ ũyũ na mũtũũrĩre ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, onaguo twawĩiga moko-inĩ maku. Mũrimũ ũyũ atĩ namba no gũthiĩ rathiĩ kĩongererekaga, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tondũ andũ arĩa marĩ aku matingĩtorio nĩ mbara. Honokia andũ aku, ndamathereria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, ngĩtĩkia hinya waku nĩ mũingĩ Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro mũnyinyi mũno, na no ũkorwo ũtarĩ mũnyinyi, na no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũhoro ũgũteithia ngoro yakwa na meciria maku, na Ngai witũ nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri, wakinya ho ũnjĩre 3. Gwĩciria nĩ twakinya hau
na tutanambĩrĩria ũhoro wa atiriri bũrũri ithatũ, no ngwenda ũkũnje karatathi ka atiriri bũrũri 11. Na ngwenda twambĩrĩrie na ũhoro wa atiriri bũrũri 11, tũcoke na hau ũguo thutha wa thĩinĩ wa atiriri bũrũri ithatũ. Gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro ũrĩa tũtũũrĩte, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, andũ aingĩ nĩ twanakorwo tũkĩgerera roho-inĩ wa rejection. Roho-inĩ wa rejection. Ciana nyingĩ iria cianahikwo nacio, hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha mũnyite, nĩ cianagerera ruo-inĩ na nĩ cianagerera thĩna-inĩ. Ciana icio nĩ cianagerithĩrio maithori-inĩ maingĩ, no nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai akoragwo abangĩte igũrũ rĩa ciana ici. Ona wewe mwenyewe nĩ ũĩ wanahika na mwana, ona wewe wa kũhikwo nawe. Ciana ici cia nja ya kĩhiko rĩ, nĩ ikona Ngai. Mũtumia ũyũ wagĩa mwana nja ya kĩhiko rĩ, nĩ akona Ngai. Mwana ũyũ nĩ akona Ngai. Maũndũ maya nĩ magerithĩirie andũ ruo-inĩ na makagerithĩria andũ thĩna-inĩ mũno, na makagerithĩria andũ moritũ-inĩ maingĩ. Na ũgakoraga mwana ũcio nĩ aratengwo thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ũgakoraga ciana iria iciarĩtwo mũciĩ ũcio mũtumia ahika nĩcio irendwo mũno na nĩcio iraiyũkio mũno, na nginya ona nĩcio inyuaga gacai ge cukari. Mwana ũcio wahikwo nake agatengwo mũno. Na ũgakoraga atumia angĩ aingĩ nĩ marega kũrũgama na ciana ciao, nĩ marega kũrũgama na ciana iria mahikire nacio, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa naguo wa mũthuri atĩ ndagatũre etĩtwo single mother kana single mom kana single dad. Mũthenya wa mũthenya nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa mũndũ wetagwo Jefitha, na tũmenye Jefitha rĩ, aciarĩtwo atĩa, aciarĩtwo nũ, na nĩ wĩra ũrĩkũ arutire. Na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, Jefitha aya aitũ rĩ, aya twathire nao ihiko-inĩ rĩ, nĩ magĩrĩire, nĩ mabataranagia. Ngai nĩ akoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩao, tondũ andũ angĩ magĩire ciana nĩ tondũ wa kĩsi itiganĩte, na tũtigũtinda tũgĩcigweta haha. Andũ angĩ magĩire ciana ciĩruo, andũ angĩ magĩire ciana merĩtwo hihi nĩ megũkĩhikio kana nĩ megwĩkwo maũndũ marĩa mangĩ, angĩ hihi nĩ kũnyitwo manyitirwo kĩa hinya na mwana akĩoneka. No gĩka wega mũno tondũ ndwarutire ndeo, tondũ gũciara gũtingĩgiria ũkona Ngai, no kũruta nda kũraga no gũtũme ũkaga kuona Ngai na ũkaga kũingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ũwĩroragĩre ũguo gĩtonyo, ona ũtũrĩte kanitha-inĩ mĩaka yaku yothe, ona ũtũrĩte wĩ mũhonoki, angĩkorwo wanaruta nda na wanoraga nĩgetha ũtuĩke mũirĩtu gathirange kana mũtumia gathirange, na nĩgetha atĩ ũtĩĩo itũũra-inĩ, nĩgetha hihi ndũgathũkie rĩtwa, tondũ hihi wĩ intercessor kwanyu kanitha, tondũ hihi mamu wanyu nĩ deacon kana nĩ mũtungatĩri kana nĩ elder wa makanitha marĩa tũgĩtungataga thĩinĩ wamo, na rĩu ningĩ nĩ ũgũcambithia mũtungatĩri tondũ thoguo nĩ mũtungatĩri, nĩ ũgũcambithia mamu wanyu tondũ nĩ mũtongoria wa kanitha na nĩguo ĩkaine. Wagĩa nda wĩ mũirĩtu woha nda, agĩthiĩ agĩkũrutithia nda, kũu nĩ gũgatũma wage Ngai. Mamu wanyu nĩ akaga Ngai one mũtungatĩri, baba wanyu nĩ akaga kuona Ngai one mũtungatĩri, tondũ wa gũitithia thakame na kũhanda kĩgongona gĩa kũragana. Na matu-inĩ ũĩkaine ta mũragani, ũngĩkorwo wanaruta nda ũĩkaine ta mũragani, ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũmwe wanarutithia mũirĩtu nda ũĩkaine ta mũragani, na nĩ ũthekagĩrĩra arĩa mararathwo nĩ kũiya, nĩ ũthekagĩrĩra arĩa maraiya ngũkũ, nĩ ũthekagĩrĩra arĩa maraiya mbeca cia thirikari na arĩa maroragana. No we ũĩkaine ta mũragani mũnene wĩ gatũ, mũragani wĩhithĩte, kwanja ndiũĩ kana nĩo magĩtagwo innocent killer, ndiũĩ nĩ atĩa. Na ũhoro ũcio wĩkagwo nĩ andũ me ngwatanĩro. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũtumia warutire nda ithatũ, nena ciana ithatũ, ũguo angĩrĩ na ciana ithathatũ. Nĩ kũrĩ mũtumia warutire nda ithano, nena ciana inya, ũguo angĩrĩ na ciana kenda.
Uguo wi muragani wa mioyo ena na iguru rikuwi ta muragani na witikire hamwe na nie uikaine ta muragani tondu nduri wakinyirwo ni ihinda ria guthie kumbura mehia macio ria guthie kuhera mehia macio no ni hari mundu ngwenda twari uhoro wake ndikwenda gute kiria hanini muoroto hanini mundu uyu wetagwo Jefitha igira na ni thiini kuria atiri bururi 11 kwambiriria kamuraini ka mbere mandiko maroiga atia na riri Jefitha Mugileadi ari njamba iri hinya na nyina ari mumaraya nake Jefitha ucio aciaritwo ni Gileadi uguo Gileadi aciarite mwana uyu na akamute no akimute ri mutumia uyu ni umaraya ahuraga ni waganu wariho no mwana uyu akionekana waganu-ini ucio ugwitwo Jefitha na mutumia uyu mwana uyu waciarwo gwitwo Jefitha mwana uyu waciaritwo ni Gileadi mutumia wa Gileadi mandiko maroiga atiriri ni amuciarĩire ihĩĩ ingĩ na ni amuciarĩire ciana ingĩ na ciana ici gwitwo Jefitha ri ndenda wite kahĩĩ gaku Jefitha wite kairitu gaku Jefitha muthenya wa umuthi kari uhikite nako ciana ici ti hindi ciambiriria ku rejectwo ni andu ona mundu ugwitwo Jefitha ni rejectirwo ni ihĩĩ cia ithe na akirejectwo ni family yao na ni ciana nyingi muno ona ni kuri ndurire itetikitie maundu maya ati muiritu magire mwana hau acoke athia kahike nake matiga ciana micii mundu uyu wetagwo Jefitha ri mandiko maroiga atiriri ati na riri Jefitha Mugileadi ari njamba iri hinya na nyina ari mumaraya nake Jefitha ucio aciaritwo ni Gileadi ningi mutumia wa Gileadi ni amuciarĩire ihĩĩ na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mutumia wake ciakũrire ikĩingata Jefitha ikĩmwĩra atĩrĩ we ndũkũgwata igai thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ nĩ ũndũ wĩ wa mũka ũngĩ ũtarĩ maitũ ngĩka nĩ twanyitanĩra hau na twakorwo nĩ twanyitanĩra nawe hau ũkoiga amen mũndũ ũyũ rĩ nĩ haratarĩrio wega ningi mutumia wa Gileadi ni amuciarĩire ihĩĩ uguo Gileadi ni ari na mutumia na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mutumia wake ciakũrire ciagimara cikĩingata Jefitha no ririkane ithe witũ wa ũthingu Iburahĩmu onake ni aciarĩte mwana nja ya kĩhiko ũgwĩtwo Ismael na nĩ ũkũnjĩra Ismaeli aciarĩtwo nũ nyina etagwo atĩa nyina wa Ismaeli no mandiko moigaga atiriri mahinda maria mwana ucio akũrire thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 8 kwambĩrĩria 21 akĩambĩrĩria kũgĩa na kĩnyugo akĩambĩrĩria kũgĩa na gwĩkinyĩra akĩambĩrĩria kũgĩa na ciũga mũndũ ũyũ gwĩtwo Ismaeli mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ismaeli ndikwenda kũmũgweta nĩgetha ũnjĩre nĩgetha menye kana tũrĩ o hamwe akĩambĩrĩria kũhana ta Raila mũndũ ũgwĩtwo Sara na akĩambĩrĩria kũhana ta aramunyũrũria no mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu tiwe woimĩrĩirwo nĩ Ngai nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sara woimĩrĩirwo nĩ Ngai igata mũndũ wa nja ũyũ ngombo nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ agatuĩka mũkũgai no rĩrĩ mahinda marĩa mũndũ wa nja ũcio ngombo oimagaraga kiugo kĩa Ngai kiugaga Iburahĩmu tondũ nĩwe warĩ ithe wa mwana na nĩwe waciarĩte mwana ũyũ niwe woire kindu gitagwo mundithi na thegũ niguo kiugo kia Ngai kiugaga agĩkĩrĩrwo maĩ na agĩkĩrĩrwo irio mundithi na thegũ cigĩkua maĩ na irio no me werũ-inĩ makinya werũ-inĩ maĩ magĩthira na irio igĩthira na mwanake ũcio akĩnyota na akĩnyota na akĩnyota no nyina agĩturia maru Ngai akĩigua mũkayo wake mwana kĩu na Ngai agĩgĩka ũrĩa ekire hau tiho tuma twĩ haha ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jefitha Jefitha nĩ maciarĩtwo aingĩ mũno mĩciĩ na aingĩ yao me street-inĩ marakoma ithaku-inĩ cia nyũmba marakoma mũhĩrĩto-inĩ wa nyũmba na maithe mao mena hinya maithe mao nĩ atongu na angĩ maithe mao na manyina mao
nĩ andũ mena ũhoti no matingĩhota tondũ mũtumia ũyũ nĩ ahikirio kũndũ kwĩna indo nyingĩ, no mũtumia ũyũ mwana ũyũ nĩ aregirwo nĩ ithe. Ũguo nake mũtumia ũyũ akĩona nĩ kaba indo na nĩ kaba mũthuri rekende mwana, reke njage gũtĩĩa mwana ũyũ ndĩe mũthuri, na maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ na nĩ mũgũtwarana hamwe nani. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Gileadi nĩ aciarĩirwo ihĩĩ nyingĩ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia ũcio ciakũrire ikĩingata mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Aciari aya marĩ kũ Jefitha akĩingatwo? Ithe wa Jefitha arĩ kũ? Nyina wa Jefitha arĩ kũ Jefitha akĩingatwo? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mamwĩrire atĩrĩrĩ, we ndũkagwata igai ritũ na ndũkagĩa na kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba, ndũkagĩa na kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya maitũ, tondũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka wa kũngĩ, tondũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka ũngĩ, ũciarĩtwo nja ya kĩhiko. Nĩ ndĩramenya ona kũrĩ ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja nĩ ũhikĩte na mwana, mũirĩtu waku nĩ ahikĩte na mwana, hena chain ya maũndũ macio. Na ciana ici nĩ igeragĩra roho-inĩ wa rejection, nĩ igeragĩra ruo-inĩ. Kĩrĩa kĩratũma twage kĩrathimo kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhithĩrĩra waganu ũyũ, nĩ tondũ wa kũhithĩrĩra mehia maya, nĩ tondũ wa kũhithĩrĩra ũndũ ũyũ. No Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũtĩye Jefitha arĩa marĩ aitũ na tũmende, ona maingatwo, ona maregwo nĩ mĩhĩrĩga, tondũ andũ aingĩ megwatagia na mĩhĩrĩga, ona maregwo nĩ mĩhĩrĩga, tuge nĩ tũkũmaiyũkia na nĩ tũkũmenda mũno na nĩ tũkũrũgama nao mũno, onokorwo nĩ maũndũ mekĩirwo hitho-inĩ, maũndũ matangĩendirwo mamenyeke. No Ngai agĩtũma ũndũ ũcio guũrio wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha, na guũria ũhoro wa Jefitha waguũranio na ihĩĩ ici cia nyina cia mũingata, nĩ tũkũmenya kana Jefitha nĩ oimire thĩinĩ wao. Noima thĩinĩ wao rĩ, ona aciarĩtwo nja ya kĩhiko, na ndĩrakiuga andũ magĩciarane rĩ, mũndũ ũyũ nĩ aiyũkirio moko-inĩ ma Ngai, mũndũ ũyũ nĩ atĩĩkire, rekei twarie ũrĩa kũrĩ. Na nĩ tũgũcoka tũmenye hihi mũthenya wa rũciũ mwana ũyũ wĩtagwo wa mũhingũria nũ, mwana ũyũ wĩragwo ndakagaya ũthamaki wa Ngai nũ, na akaga kũgaya ũthamaki wa Ngai nĩkĩ, akaga kuona ũthamaki wa Ngai wa tene na tene nĩkĩ. Nĩ tondũ rĩngĩ na ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũbĩrĩte mĩena-inĩ itũ, Majefitha maitũ nĩ tũmanyitĩrĩrei na tũmahande ihiko-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio, tũmekĩre gĩkabũ-inĩ gĩa ciana iria tũciarĩte ihiko-inĩ icio, na tũmekĩre magongona-inĩ ma ciana iria tũngĩrutĩra ciana iria ciĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, tondũ Jefitha no arĩũka, na Jefitha ndarĩũka ena kĩrathimo kĩa mũciari wa mũtumia. Jefitha ndarĩrũgamio nĩ kĩrathimo kĩa mũciari wa mũthuri, tondũ ndakĩrĩ nakĩo na ndakĩreretwo ũguo. Jefitha arĩũka na kĩrathimo kĩa Ngai, na kĩrathimo kĩa Ngai mũkĩendaga na mũtekwenda no mũrĩkĩinamĩrĩra, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Ciana ici cianacinwo nginya mĩgongo, ciana ici cianoinwo nginya ciara, angĩ manarengwo nginya moko makagererio ruo-inĩ, no Ngai nĩ atigagĩrĩra mwana ũcio ndanakua, mwana ũcio ndanonja, ononja hanini nĩ oimĩra, na agakinyanĩria hĩndĩ ya gũtũma mwana ũcio atĩĩo, tondũ Ngai nĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩa? Tareke tũcokere kamũraini ga kerĩ nĩgetha ũnyite. Ningĩ mũtumia wa Gileadi nĩ amũciarĩire ihĩĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia wake ciakũrire ikĩingata Jefitha ikĩmwĩra atĩrĩ, we ndũkũgwata igai, ũguo nĩ indo irarũĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ, nĩ ũndũ wĩ wa mũka ũngĩ ũtarĩ maitũ. No ũhoro ũcio ũkĩigana. Maandĩko makoiga atĩa? Nake Jefitha agĩkĩũrĩra ariũ a ithe, agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu. Bũrũri wa Tobu nĩ tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, tondũ andũ meciragia tũthomaga kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ, no nĩ foundation njega ya kiugo kĩa Ngai. Agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu, nakuo kũu Jefitha akĩũnganĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene, akĩũnganĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene mĩũkũ, magatwaranaga nake. Athiĩ onganĩirwo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene, na andũ arĩa matarĩ kĩene, reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkae gũkĩngua ũru, nĩ andũ arĩa ciana iria twĩtaga cũkũra, iria cikaraga street-inĩ, mataũni-inĩ, makambĩ-inĩ. Mĩũkũ ĩno andũ aya monganagia mĩũkũ, andũ aya monganagia mĩũkũ, nĩ ũguo wonaga makuĩte makũnia,
makamakua magathi makongania ka plastic magaikia hau magathi makoya ka plastic magaikia hau magagakua magathie gwetha ciringi na miuko iyo no andu aya othe makiunganira mundu gwitwo Jefitha na magitwaranaga nake tondu ni ari na riri wake wa mwanya na ni ari na undu wake wa mwanya na nikio ni muthiaga street-ini mugakora ciana icio cie street-ini ni kuri ona mangiaria githungu gutukira ni kuri ona mangihunjia gutukira ni kuri mena thauti njega muno ingicuhura nyoni muti iguru no gutionaga mundu wa kunyitirira thauti ino tondu mwana uria ni aguthirwo na spirit ya rejection mwana uria ni aguthirwo na spirit ya kumuikia nja ni tondu aciaritwo nja ya kihiko kana ahikitwo nake na ihe iria ciaciarwo kou thutha wake ni imenyaga na ikamenyithio no uyu ti witu uyu ti brother yanyu uyu nigo ahikitwo nake ni mami wanyu ugakoraga maundu mangi ciana iramenya na itiagirirwo ni kumenya no nake Jefitha riria oimire thiini wa andu ao na riria athengire thiini wa andu ao agithie gugituika cukura reke tuge uguo nigetha unyite no taukwo nathie gutuika cukura na agituranira na andu acio monganagia miuko na ndakwira nio makuaga makunia macio mehakite maoiro makongania plastic makongania gacuma na ringi hi no ukoraga no marongania nginya ngari ni cia ndoga kora ni mongania gacaidi mira ka mundu magagaikio hau wahota gukora ni onganirie nginya kaguru ka ngari agagaikio hau uguo ni kuri makona mitugo miega na kuri matakona mitugo miega no mundu uyu gwitwo Jefitha niwe ndenda twari uhoro wake muthenya wa muthi ngwire atiriri wina Jefitha wi gwaku mucii na ndatitwo na wi muciari wa mutumia ni wagire guteithia Jefitha ni wagire guteithia mwana uyu ni wagire kuheithia mwana uyu gitio iguru ni riroka guteithia mwana uyu ukiendaga no tekwenda na ni uguconoka tondu ciana ici Ngai ena bata nacio na ni egucihuthira ihinda riri Ngai ni ekuhuthira ciana icio mahinda maria Ngai arekiraga ndumirino kanua gakwa ni rari nditu muno na ekandurira muno ngarigwo mangihuthirwo atia tondu mwana uyu ri Ngai ni amwioeire uguo erereirwo guoko-ini kwa Ngai angi ni gukwithia makwithirie aciari ao makioywo ni uncles ao kana aunties ao makirererwo kou kwa uncle wao ciana ikigayanwo uri ikigayanagwo no mwana ucio ugakoraga ni ageire heho tondu niwe uthambagia indo ciothe nyumba iyo niwe uhuraga carpet ciothe nyumba iyo tondu mwana wa ndigwa ndari mundu ungimuriria Ngai ni aroka kugarurania maundu mothe maria ruo ruria ciana ici igerete thiini wa ruo rejection ile ciana ici cianagererio thiini wayo rumena ruria manamenwo na ruo Ngai ni aroka kurutua gikeno kuri ciana ici no inyue mugithie kuri cio muguthie gucinamirira tondu kuri undu ungi mweru Ngai areka na kuri hinya ungi Ngai ekurekereria na Ngai ni ekumahuthira tiga uguo mugaga ciana cia cingo mathaiti ingihuthirwo Ngai ni egucihuthira tondu Ngai ni ari na ruo aria maciaritwo mari marigithathi ni matiganeirie wira wa Ngai ni matiganeirie utungata wa Ngai aria magiciaritwo ni athuri na atumia wega makiuma njira-ini cia Ngai ni tondu wa gutunio na guturikio no aya ma rejectirwo magiikio nja ya mucii magiikio nja ya itura Ngai witu ni ameyoeire hwaini uyu na ni kuri na uria Ngai witu arenda gwika na ciana ici ihinda riri turi na ni ugwitikania nanie nginya na thamaki-ini wa bururi ciana icio no igwathana nginya na thamaki-ini wa matura ciana icio no igwathana nginya na makaunti-ini ciana icio ni igwathana akorwo ni Ngai na tondu mutiendaga kuigua uguo ciana icio na ni muregaga ihikanie kwanyu ona ni muregagwo ukorio ri mamu wanyu mami wa wale cinguriri tatigana nake nie ndingihikira mwanake wa cinguriri ndingihikia muiritu wa cinguriri tondu mitugo yake no teyo Jefitha ni marejectitwo muno Jefitha ni maikitio nja ya muturira muno ona makanitha-ini no marejectagwo na matingiheo tongoria muno tondu makuagwo te kuwirwo tondu cia maundu ta macio uguo ni makionekaga muno Ngai witu arotuteithia muno na twike maundu mega maandiko makoiga atiriri ati nake Jefitha agikiurira ariu a ithe agithie gutura bururi wa Tobu na kuo kou Jefitha akiunganirwo ni andu matari kiene acio andu matari kiene nio mamunganire kiene matari kiene miuko magatwaranaga nake kamuraini kainye koiga atiriri na gwikinya atiri ati matuko mathiathia ciana cia Amoni igeitika kurwa bara na Isiraeli wambe amenye atiriri bara ni fataraga ugi na bara ni fataraga umenyo na ndukanetikire kuingira bara-ini
ũtatarĩirio wega ũhoro wayo, ũtamenyete wega ũhoro wayo, no toe itũra rĩrĩa wathiĩ kũrũwĩra rĩ, irima rĩrĩa ũngĩingĩra, barabara iria ũngĩgera cia shortcut nĩgetha umĩre, ndũkanetĩkĩre, tondũ no ũrĩũragwo kana nĩ ũrĩtorio nĩ mbara. Kwĩ hĩndĩ Daudi ekire mĩtugo ĩtarĩ mĩega ya kũragithia mũndũ wetagwo Uria, na ũndũ ũcio nĩ ndĩciragia ũhoro wa Uria rĩrĩa aikirio mbara harĩa yacaceire, na ndarĩ mũrũi wa mbara front line. Jefitha ona ndigwĩciria mũndũ gwĩtwo ti Daudi, Uria, nĩ Uria ndĩretha, nĩ ngũtukania rĩu haha mwathakana, nĩ ngũtukania ciothe. Mũndũ gwĩtwo Uria nĩ nyonaga ndohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa gũikia mĩguĩ, gũikia matimũ na gũikia mahiga mbara-inĩ, no nĩ ohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũnenganĩrĩria arĩa marahota gũikia na kũmakuĩra ciondo nĩgetha magĩikie mahiga, nĩgetha magĩikie mĩguĩ, mbara ĩgĩthiĩ na mbere. No agĩtwarwo harĩa tondũ nĩ oĩkaine wonje wake na nĩ oĩkaine ũhũthũ wake, tondũ kũrĩ ũrĩa mũthamaki abatarĩte, kũrĩ kĩrĩa mũthamaki akinyĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno. No rĩrĩ, Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twanaigwo front line-inĩ, ciana ici cianaigwo front line-inĩ nĩgetha ikue, nĩgetha ithire. Ciana ici cianaigwo mawĩra-inĩ maritũ, cianakorwo nĩcio ikũhata ciugũ cia ng'ombe, cianakorwo nĩcio igũkĩra ũtukũ kũruta wĩra mũritũ, cianaigwo front line-inĩ ya mũtũrĩre. No Ngai witũ nĩ aroka kũgarũrania, na Ngai witũ nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, tondũ nĩ aroka kũgocithia Jefitha ihinda rĩrĩ. Na waigua ngĩkwĩra nĩ ihinda rĩa Ngai kũgocithia Jefitha, wĩharĩrie. Okorwo harĩ Jefitha wanagera ngero, okorwo harĩ Jefitha waneka ũru, wĩharĩrie, tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka ũguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, matukũ mathiathia, ciana ici cia Amoni igĩitĩka kũrũa mbara na andũ aya metagwo Aisiraeli. Na maitĩka kũrũa mbara na andũ aya metagwo Aisiraeli, mbara ndĩrĩ mwago, mbara ndĩrĩ thayũ, mbara ndĩrĩ gĩkeno, na mũndũ o wothe rĩrĩa kwĩ mbara akoragwo agĩetha mũndũ ũrĩa ũgũkorwo wa mwena wake. Na nĩ muonaga ona rĩrĩa kwĩ mbara cia kĩhĩtahĩtano cia ithurano, mbara cia ithurano, kana rĩrĩa andũ marateng'erania nĩgetha amwe makĩingĩre bunge, arĩa angĩ makĩingĩre senate, arĩa angĩ makĩingĩre governor na MP na andũ arĩa angĩ na MCA, othe maingĩraga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha mũndũ ũrĩa ũgũkorwo mwena wake nĩgetha amũikĩrie kura, nĩgetha amũbũtĩre, na mbara ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ nditũ na mũthemba wayo wa mwanya. No mbara ĩno ya andũ aya metagwo Amoni ĩgĩitĩka kũrũra mũno, tondũ marũaga na andũ arathime, marũaga na andũ a Isiraeli, na andũ aya ũndũ ũcio ũkĩmahatĩrĩria mũno, na andũ aya a Amoni ũndũ ũcio ũkĩmanyita mũno meciria. No ririkana nĩ kũrĩ mbeũ yao maingatĩte, nĩ kũrĩ mbeũ yao mathengetio ũtũũro-inĩ wao, nĩ kũrĩ mbeũ yao mamĩrutĩte mũhĩrĩga-inĩ wao, tondũ arĩ mwana waciarĩtwo nja ya kĩhiko, arĩ outcast, ngwĩciria nĩguo magĩtagwo, ndikĩũĩ. Ngai tondũ tũteithia mũno. Mbara ĩgĩitĩka kũrũra mũno kũrĩa Isiraeli, na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa ciana cia Amoni ciaitikire kũrũa na Isiraeli, athuri a Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jefitha oime kũu bũrũri wa Tobu. Jefitha nĩ aririkanwo, no aririkanwo nĩ tondũ wa ũrũi wa mbara, nĩ tondũ wa thĩna, nĩ tondũ wa ruo, na nĩ tondũ wa ũgwati ũrĩa wĩho, nĩgetha oke aibaimbie, na nĩ kwamenyekaga nĩ harĩ na kĩheo arĩ nakĩo, na nĩkĩo gĩkĩ kĩagĩrwo. Nĩ kwamenyekaga nĩ kwarĩ na ũndũ arĩ naguo, na nĩguo ũyũ wagĩrwo. Ciana icio na ingĩkorwo ciĩna kĩheo kĩa ũini, kĩa ũhunjia, nĩ ciagaga kũnyitĩrĩrwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩrereirwo, kana kũrĩa ithe nyina akĩhikĩte, kana kũrĩa maũndũ ta macio ũrĩa makĩhapenaga. Ciana ici ikaga kũnyitĩrĩrwo iheo ici, nĩgetha itikae kumĩra ikĩre ciana iria iciarĩtwo mũciĩ-inĩ ũcio. Wanekora hatĩka-inĩ ta ĩyo, na wakorwo wanekora hatĩka-inĩ ta ĩyo, uga Ngai ndeithia, nĩ tondũ nĩ ngũrathimwo nĩwe ihinda-inĩ rĩrĩ. Maandĩko makoiga atĩa? Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, rĩrĩa ciana cia Amoni ciaitikire kũrũa na Isiraeli, athuri a Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jefitha. Ndũngĩgĩrwo nĩ athuri hatarĩ ũrĩa moĩ, ndũngĩgĩrwo nĩ athuri hatarĩ ũndũ mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Athuri aya makĩũngana, makiuga nĩ ihinda
rĩa kũgĩra mũndũ ũgwĩtwo Jefitha, makiuga rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gũcaria Jefitha. Mathiĩ kũmũcaria nĩkĩ? Tondũ thĩna nĩ woneka, na arendwo ime kũ? Arendwo ime itũũra-inĩ rĩrĩa orĩire rĩa Tobu, nĩgetha oke eturanĩre na andũ aya nyũmba yao, nĩgetha marũithie mbara. Maandĩko makoiga atĩa? Na gũgĩtuĩka twĩ harĩa kamũira ga gatandatũ, nao magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, ta thikĩrĩria, ũka ũtuĩke mũnene witũ, nĩgetha tũkahũrane na ciana cia Amoni. Ũka ũtuĩke mũnene witũ ithuĩ Isiraeli, nĩgetha tũthiĩ tũkahũrane na ciana cia Amoni. Nĩ tũgũthiĩ kũhũrana na ciana cia Amoni, na nĩ tũrenda mũndũ wa gũtũtongoria mbara-inĩ ĩno. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũraigatagwo ira nĩ athiĩ nĩ acario, nĩgetha oke akaingĩre mbara-inĩ akarũe. Mũndũ ũtũrĩte kĩwanja atarĩ rĩngĩ iratũ, atũrĩte heho-inĩ, atũrĩte riũa-inĩ, atũrĩte rũkũngũ-inĩ, nĩoneka nĩ mũndũ wa bata, nĩoneka nĩ athuri nĩ mũndũ wa bata. Ũguo nĩguo Jefitha waku ekuoneka na ihinda rĩrĩ, tondũ igũrũ nĩ rĩramwarĩrĩria, tondũ igũrũ nĩ rĩramũtetera, tondũ nĩ mwana waciarirwo na ndeteo, nĩ mwana waciarirwo na ndarĩũragwo, nĩ mwana waciarirwo na arejectwo akĩũrĩra magũrũ-inĩ ma Ngai. No rĩrĩa magũrũ-inĩ ma Ngai, moko ma Ngai makĩmwamũkĩra, na moko ma Ngai mamwamũkĩra makĩmũtigithũkania na magongona marĩa mamũciarĩte ma ũmaraya, makĩmũtigithũkania na magongona marĩa aciarĩtwo thĩinĩ wamo. Moko maya makĩmũthondeka wega, moko maya makĩmũmba wega, na agĩtuĩka mũndũ kũrĩ. Na atuĩka mũndũ kũrĩ, athuri a itũũra na atumia a itũũra makĩambĩrĩria kwĩrirĩria Jefitha, makĩambĩrĩria kwĩrirĩria mwana ũyũ, makĩambĩrĩria kwĩrorera mwana ũyũ, makĩambĩrĩria kuona iheo ciĩ thĩinĩ wa mwana ũyũ. No aya mationũhire nĩ gũcigĩra magĩrire iheo ici, makiuga nĩ tondũ thũ citũ nĩ irarũa na ithuĩ, ũka nĩgetha ũgatuĩke mũnene witũ, nĩgetha tũhote gũtorania mbara ĩno. Maandĩko makoiga atĩa? Ngai witũ arotũteithia mũno na tũmenyerere. Kamũra-inĩ ka mũgwanja, nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, githĩ mũtiathũrire mũkĩnyingata nyume nyũmba ya baba? Na rĩu-rĩ, nĩkĩ gĩagĩtũma mũke kũrĩ niĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ. Hĩndĩ ĩrĩa mwanyarirĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ndũgetĩkĩre kũũrio kĩũria gĩkĩ nĩ Jefitha waku. Githĩ mũtianyingatire rĩrĩa mwarĩaga na mũkanyua? Mami, githĩ ndwagire kũnjarĩrĩria kũrĩ baba ũrĩa wakũhikirie? Ngĩrĩaga theri, inyuĩ mwarĩaga tũnyama na mĩcere. Ciana ici ingĩ cia maitũ ikĩhumba wega, niĩ ndekĩraga macegera, ndekĩraga matangari. Ciana icio ingĩ citũ cigĩthomithio wega, niĩ ngĩaga gũthomithio. Mami, kaĩ mũngĩũka kũnjetha rĩrĩa ndanyarirĩka, rĩrĩa mwanyarirĩka? Kaĩ mũngĩũka kũgĩa na bata nani rĩrĩa mwagĩa na thĩna? Githĩ mũtianyingatire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba? Githĩ mũtiandutũrũrire mũciĩ ũrĩa ndarĩ thĩinĩ waguo? Jefitha akĩũria athuri acio ũguo. Ruo rũrũ rwarĩ rũnene mũno rwa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jefitha akĩũria kĩũria kĩu. Rwarĩ ruo rwĩ thĩinĩ mũno, na arĩa marorio ihinda-inĩ rĩrĩ matirĩ ũndũ ũngĩ matigĩtie, nĩ moete moko na igũrũ. Ihinda nĩ rĩgũkinya, ihinda nĩ rĩrakinyio nĩ mwene rĩo. Ciana ici twarejectire, ciana ici twamenire, ciana ici twaregire, ciana ici twaciarire nja ya kĩhiko. Ngai oke aciambararie neke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. No rũciũ mũkĩmagĩra nĩ mũgaconoka, na nĩ agakũria kĩũria kĩritũ. Mam, githĩ ndũtũraga ũmenete? Tarĩ nĩ kũrĩ mũirĩtu twaririe nake wahathĩka, na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ, akĩnjĩra we kuma rĩrĩa aciarirwo kwao ndoĩ wendo wa nyina na ithe. No ahikire na nyina wa mĩeri 3, ũguo narokire kũmenya akinyia mĩaka 21. Rũthũro rũrĩa ithe akoragwo naruo nĩ tondũ tiwe wamũciarĩte. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ athomithirio nĩ tatawe, ithe ũcio na mbia, nyina ũcio na mbia, tondũ akĩrutaga wĩra o thirikari-inĩ section imwe, tũtigwĩtira tũkĩgweta nĩ irĩkũ. Ithe nake akĩrĩ o arutaga wĩra o parastato-inĩ, ũguo nĩ andũ makĩrĩ na hinya, no ciana icio ingĩ ciao ciothe nĩ ciathomire. No we tatawe wa mũirĩtu akiuga tondũ mwana ũyũ no mwana, reke ndĩmũthomithie tũrĩa ingĩtũngana na mwana wa ndigwa, ndĩmũthomithie. Mũirĩtu ũcio agĩthomithio,
agithoma na thina, agithoma akirumagwo, agithoma na thina, na riu Ngai witu ni amuteithĩtie ararĩkĩirie haha Nairobi University. Ni angorire kũrĩa thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa kũndũ gũgwĩtwo Kawangware, na akĩhe rũgano rũu ena maithori maingĩ mũno, akĩrĩra ngĩrekarĩre ta ithaa igimani nĩ heaga mũndũ time, akĩrĩra akĩnjũria ngwĩka atĩa na baba tondũ we muoyo, ngwĩka atĩa na mami witũ tondũ we muoyo, na nĩ manirejectire. Tata witũ niwe wathomithirie, niwe wanyitĩrĩire, na akĩhũthĩra ciugo cia thĩinĩ mũno, nginya ona tũindo tũrĩa airĩtu mabataraga ni mami witũ ndangĩngũrĩra na ndarĩ angũrĩra, ona ndirĩ ndona ona mami angũrĩire gathabuni ga gwĩthamba. No rĩu tondũ nĩ ndarĩkia gĩthomo na nĩ ndona wĩra kũndũ kwega na ndikũgweta nĩkũ, na nĩonekanaga mũno, nĩoĩkaine mũno, nĩonekanaga mũno, tondũ rĩu nĩ ndagĩa bata, nĩ mokĩte kũnjĩra sorry, njĩke atĩa bishopu, mwathani arogocwo. Ngĩigua ruo rwa Jefitha ũyũ na ngĩkua mũrigo ũcio, ngĩũria rĩu niĩ rĩ ngũtua cira atĩa, mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo nake aingĩra wabici rĩ, ithe nĩ aritaya na nĩ atunywo mbeca, nyina nĩ aritaya na nĩ atunywo mbeca, na marĩ aciari bani tũindo twao twarĩ o twa kũrĩa na nda, matiagũrĩte handũ kapuroti, matiagũrĩte handũ mangĩikara, nyũmba nĩ yoka mambĩrĩria kũingatwo, na nĩ akũrũ nĩ makinyirie mĩaka 68 mambĩrĩria kũingatwo na mĩaka 68. No Jefitha wa ũrĩa maregire kũnyitĩrĩra, nake nĩ agacĩra, no thamaki nĩ wagacĩra. Rĩu na aciari nĩ mathiĩ menyihĩtie, nĩ wakĩmenya mũciari no mũciari, we tũrekere tu, ũngĩka atĩa wekorwo nĩwe. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, tondũ andũ aya nĩ maroka kũgacĩra, andũ aya nĩ maroka kũrathimwo nĩ mweneo. Mwana ũyũ wa rejectire nĩ aroka kũririkanwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, na Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ. Nĩ njũĩ mũtingĩenda kũigua ũguo, no igua tu, tondũ na kau gaku wĩnako nĩ wonaga ta kangĩtũma mũmenane na mũthuri guo, na nĩ kaba support mũthuri guo wage gũsupport mwana ũcio hikĩte nake. Nyingĩ ta na harĩ ũngĩ tũikaraga nake azimani, kana kau kahũrwo nĩ mũthuri nake mũtumia akoya mũtĩ agakahũra, ngĩmoria mwana ũyũ nĩ inyuĩ mũciarĩte, ũyũ katakĩrĩ wa gũkĩhikwo nake. Kĩra mũthuri nĩ weka ũndũ wa ũkĩgu mũno na nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno. Mũtumia ngĩma nawe ndirĩ ndona mũtumia mũritu tawe, na korwo we nĩwe ndahikĩtie nĩ gũgũteithia gũteithia tondũ wĩ mũndũ very foolish. Ũngĩakuonia mũthuri ũyũ wendo wa mwana ũyũ ndangĩwona, ũngĩakũrũĩrĩra mwana ũyũ ndangĩwona, wendo ũcio ndangĩwona. Ngai witũ atũteithie mũno na atwĩke maũndũ mega. No mbara ĩyo nĩ yagĩthi na ndameninire na hinya, tondũ marĩ aratakwana nĩ manguhĩrĩirie na makĩenda mwana ũcio na makĩona nĩma nĩ kweri nĩ mwana. Na rĩrĩa mwana ũcio kwanja rita rĩa mbere athirwo nake, hĩndĩ ĩno nĩ ndirikanaga nĩguo supermarket ĩno yarĩ haha Thika Road yamomoragwo, ĩtanamomorwo mathire nake hau makĩmũgũrĩra tũ chips, mamũragie oragie mamini yangu twĩ nao, ndamenye tũgũthi nao ndie, tondũ ndaretĩkia no agũrĩrwo chips nĩ ithe na nyina ndie ĩrĩa kwĩna kĩ, kwĩna thĩna na nĩ mwana wa kahĩĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na atwĩke maũndũ mega. Ciana ici nĩ imenekete kahinda karaihu, nawe mũciari wa mũtumia tondũ nĩwe waciarĩte, tiga kũ reject mwana ũyũ arejectwo nĩ ithe, mwarĩrĩrie na ũrũgame nake, na Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwega. Jefitha nĩ akinyĩrĩrwo nĩ kũũria kĩũria gĩkĩ, na ndĩramenya no njage arata ũmũthĩ, no ningĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, no nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, na tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩharĩrĩirie gwĩka ũguo. Angĩkorwo wanaturithia, eterera nawe ũturithio, unless ũgĩteng'ere tene tondũ andũ a Ngai nĩ ũgĩ na nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ wega Ngai atũteithie na atũhe roho wa ũgĩ. Nĩ ndaririkana ruo rwa mwana ũcio akĩũria nyina kana arĩe chips, na nĩ mwana warĩ wa standard 7 kana nĩ ciake, tondũ ndonete. Ngĩmera muonie wendo na muone mwana ũyũ nĩ ekũ perform, na rĩu nĩ ahĩtũkire, ona ngwĩciria nĩ ara graduate mũthenya ũngĩ, na makĩona hiya ũguo arĩ mũgĩ, nĩ ithuĩ tũramũhinyagĩrĩria na kũmũmena, tondũ mũthuri nĩ amena mwana, rĩu nawe ũkamũmena tondũ wĩna ũrimũ wa wendo. Tiga ũrimũ wa wendo, rũĩrĩra Jefitha ũyũ, na mũthenya nĩ ũgũkinya na nĩ ũkandirikana, na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ, akorwo ndũmũrũagĩrĩra nĩ thĩna waku. Hĩndĩ ya maithori yakinya, ndũkanahũrĩre thimũ ũnjĩre Bishop nikumbuke na maombi, tondũ wanja wakwa nĩ arani reject mũno. Menyerera ndũgakorwo nawe wamũrejectĩte enda kana aciarwo, nĩ tondũ wa ũrĩa gwagĩthire. Ngai witũ arotũteithia mũno na atwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria tũcokere kĩũria gĩkĩ rĩngĩ kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jefitha kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, githĩ mũtiathũrire mũkĩnyingata nyume nyũmba ya baba, na rĩu rĩ nĩkĩ gĩa gĩtũma mũke kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanyarirĩka? Rĩu we ũngĩcokia atĩa hihi? Ũngĩcokia atĩa hihi? Ngai witũ arotũteithia mũno.
Bwana asifiwe sana. Ati kai mũngĩbatarana kaingĩbatarania kwanyu, kai mũngĩbatara rĩrĩa mwanyarirĩka. Athuri a Gileadi, athuri a Isiraeli, mũtiarĩ ho rĩrĩa ndaingatagwo nĩ nyũmba ya baba. Mũtiarĩ ho rĩrĩa rũmena rwacacire. Tata, githĩ ndwarĩ ho rĩrĩa ndaingatagwo nĩ baba na maitũ? Waregire kũnjarĩrĩria nĩkĩ? Mami, githĩ ndwanyingatire mũthenya barigici tondũ nĩ wona mũthuri ũgĩsupport mũthuri ũcio, na ndirakĩrega ũkĩhikia mami witũ na nĩ ũkĩbatarĩte mũthuri. Haleluya. Ngai toro tũteithie mũno. Ũkĩnyingata na ũkĩmena. Rĩu Ngai andirikana na kabiacara ga kwendia tũgwacĩ twatherema ndambĩrĩria kwendia gakari. Mami nĩguo ndagĩa bata. Githĩ ndwanyaririre ũnyinyi wakwa? Githĩ ndwaregire gũthomithia ngĩaga gũkinyanĩria ithimi cia gĩthomo? Githĩ ndwagire kũnyitĩrĩra ngoro ĩno mami? Githĩ ndwagire kũnyitĩra meciria maya? Rĩu nĩ hĩndĩ ndagĩa bata. Rĩu muona nĩ ndatuĩka mũndũ kũrĩ. Githĩ mũtiarekire thi ngatuĩke cũkũra, ngĩturanĩra na andũ arĩa monganagia mĩũkũ, ngĩkua makũnia ma plastic, Ngai agĩũka akĩnyonekanĩra o makũnia-inĩ macio, o mĩũkũ-inĩ ĩyo ngĩmĩũngania, tondũ ndarĩ o mwĩhokeku ndianaia plastic ya mũndũ, tondũ ndarĩ mwĩhokeku ndianaia gĩcicio kĩa mũndũ kĩa ngari, ona ndianaia spare part ya ngari ya mũndũ. Ngai akĩnyonekanĩra kũu akĩnyitĩrĩra mĩũkũ-inĩ ĩyo, Ngai ũyũ akĩnyambatĩria. Rĩu mami nĩ ndagĩa bata. Haiya, ũngĩcokia atĩa korwo nĩwe nĩ mũndĩritũ? Ani Rũgũrũ ũngĩcokia atĩa? God's Child ũngĩcokia atĩa? Military ũngĩcokia atĩa? Peter Wasiro ũngĩcokia atĩa? Mwathani arogocwo. Ani Cienjerũ ũngĩcokia atĩa ta njĩra? Susisu ũngĩcokia atĩa? Ani Jai ũngĩcokia atĩa? Ũngĩũrio kĩũria kĩu na ũrorio nĩ mwarĩguo kana nĩ mũrũguo, ũramenya nĩ wateire na nĩ watecire. Ũngĩcokia atĩa? Ta njĩra ũrĩa ũngĩcokia. Ingĩcokia atĩa niĩ ndĩ bishop? Ingĩũrio nĩ mwana wakwa kĩũria kĩu mwana ndatecire. Ingĩcokia atĩa niĩ ndĩ Favor Blessed? Ingĩcokia atĩa? Tondũ nĩ ndagĩthire ngĩona kũndũ gwa kũrĩa na gwa kũnyua, ngĩona nĩ wega ngĩsupport mũthuri ũyũ mene mwana ũyũ, na kwanja nginya ũkonaga kahana kanũgũ, ũkonaga kahana kanyamũ gatarĩ kega tondũ nĩ karamenwo, ũkonaga nginya mwana ũcio tarĩ ũrathũkia kĩhiko gĩaku. Ta njĩra Mĩrĩ wa Mbũi, ũngĩcokia atĩa korwo nĩwe wa Mbũi Mĩrĩ? Tiga gwĩta Ngai. Tirisa Mũcume, ũngĩcokia atĩa? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũtinjĩre ũrĩa mũngĩcokia. Tondũ rĩrĩ, ciana ici iragĩũka kũrathimwo nĩ Ngai. Mũtiume rũmena-inĩ rwa ciana ici aciari. Mũtiume kĩoho-inĩ gĩa ciana ici. Mũtitige kũ-reject ciana ici. Mwene cio rĩ, ũrĩa ciathire igĩkora kũrĩa mĩũkũ-inĩ tondũ Ngai akoragwo kũndũ guothe rĩ, nĩ arenda kũmarekereria moke andũ-inĩ. Na moka andũ-inĩ rĩ, nĩ ũgũcaya. Moka andũ-inĩ rĩ, nĩ ũkũigua ruo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũririkana mũno. Mwana ũyũ wanatũma ahũrwo nĩ ithe wĩroreire. Mwana ũyũ wanatũma ararenja. Mwana ũyũ wanatũma agerere ruo-inĩ. Na rĩu Jefitha nĩ akorwo nĩ athuri a Isiraeli mathiĩte mahang'ahang'ĩte. Na nĩ nyonaga ta marĩ na kabahaca ga kũmũhenereria. Nĩ wamenya na twakĩona tũke tũkũgũrĩra chips. Jefitha ti chips bunga. Mwathani arogocwo mũno. Mwana ũyũ ti chips bunga. Mũirĩtu kana arĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na igũrũ rĩramwarĩrĩria. Na kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kwarĩrĩrio gwa ciana ici. Nĩ kiumia gĩa kwarĩrĩrio gwa ciana ici. Na we wĩ mũciari ũigue na ũnyite. Akorwo wanekora kĩoho-inĩ kĩu, niĩ no ngwĩte cindwe. Njoke ndĩricũkwo ngwĩre ũkĩohere na umbũre. Tondũ nĩ ũru kũ-reject thakame yumĩte nda-inĩ yaku nĩ tondũ wa wendo wa mũndũrũme. Thakame ĩyo no mũtigane na ndũngĩtigana nayo. No mũndũrũme no mũthiĩ mũtigane nake na mũranwo nake biũ. Na Ngai akorwo arĩ o Ngai, tondũ ona Hagari matigana na Iburahĩmu gũtirĩ kũndũ kũngĩ macemanirie. Na Ngai ũcio nĩwe twaragia ũhoro wake. Tigai gũteca Jefitha, tigai kũmaruma, tigai kũma-reject, tigai kũmahũrithia mbara. Ona ũkoraga rĩngĩ mwanake nĩ ahikia mũirĩtu wĩna mwana, athiĩ kwĩ nyina, haiya, anga watũrehera ready-made, nĩ ũranogire nĩ kũgũra pampers. Tigai kũruma ciana ici. Ũcio areta ready-made agatuĩka ready-made mũgate mũhĩu ũgĩthiĩ kũmũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Acio raruma, acio ranyũrũria, anga nĩ ũranogire nĩ gũthiĩ kũgũra pampers. Haiya, teke tũhũthĩre kiugo. Ũronire ndũngĩhota gũciara we? Ũrona woye ũrĩa mũciare? Uga ũcio nĩwe ndĩracagũrire. Kĩarigie gũkorwo arĩ Jefitha wakwa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha andũ a Ngai. Maũndũ maya nĩ ndĩramenya tũtingĩrwo gwitũ makanitha-inĩ. Ona gwitũ bishop witũ ndangĩhunjia ta maya. Ona pastor witũ ndangĩhunjia ta maya. No nĩ wega tũmathikĩrĩrie rĩu me rĩera-inĩ.
tondu ni mega kumaigua na kumamenya na kumataukwo. Wa gukorwo njira iria ciaku ciahinganire o riria waingiririe rumena rwa mwana ucio. Wa gukorwo maundu maku maria marugamire o riria wambiriirie kwenda muthuri uyu kuri mwana uyu, ukimena mwana uyu tondu ni amenwo, ukimena mwana uyu tondu ni amenwo ni mother in law, ni amenwo ni ma sister in law, ni amenwo ni ma brother in law, nigetha ugikenie family yo wi mutumia. Tiga kumakenia, mwana ni waku na komete nda yaku mieri 9, labor ward wathire uri o wiki, buwo igire uri o wiki, ona murume ucio ndariho, ona aciari acio matiariho. Uga uyu ni wakwa na ni wa kirathimo, uyu ni wakwa ni gikeno giakwa, uyu niguo hinya wa nyinyi wakwa. Rugama na mwana ucio tondu iguru ni riri no nduriroka gwika, iguru ni kuri no nduri haririirie iguru ria Jefitha. Na ni ukurio kiuria giki, uri mother in law, uri father in law, uri brother in law, uri sister in law, ugithie kuinamirira Jefitha ukimwira akuheto mai tatu ndirakunda. Na ndiyo ugeka atia tondu ni ugaconoka. Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega. Tareke ngucokerere ringi na ringi kamuraini ka mugwanja uigue. Nake Jefitha agikira athuri acio a Gileadi atiri, ni maandiko na niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ikana ni riakwa riroiga uguo, mutinjirei andu a Ngai kana rianyu riroiga uguo, ritigakone ria bishop riroiga uguo, to no riuge uria bishop arenda. Ngai witu arotuteithia muno. Nake Jefitha agikira athuri acio a Gileadi atiri, githe mutiathurire, githe ndoka kwanyu mutiathurire, githe tata mutiamenire, githe mutiigire ndi wa kuhikwo na nie, githe mutietire mami Muisaka moyo ni aria magiciaragira mucie, githe mutiarumire nginya mami mukimunyururia, githe mutiamuingatire nigetha ati ndakatuike mugai mugunda, githe mama mutiingatire mami witu ati ni aciarira riko-ini nigetha ndakae kugaya kamugunda gaka kaguka. Kae ndagia bata wake riu ndagia na hinya ndi Jefitha, ndahota kunyita mami witu guoko ndamugurira kaploti na ndamwakira. Kae ndagia na bata wake riu athuri a Gileadi, athuri a Kenya, athuri a Githunguri, athuri a Kiambu na matura maria maturigiceirie. Kae ndatuika wa bata riu. Jefitha akiuria athuri aya na ruo rwa ngoro. Nake Jefitha agikira athuri acio a Gileadi atiri, githe mutiathurire mukinyingata nyume thiini wa nyumba-ini ya baba, mukiingata Jefitha nigetha ime nyumba-ini ya ithe, mukimuingata mutari na tha. Mweciragie mwana ucio gukoma ku, mweciragie mwana ucio kuria ki, kunyua ki. Andu a Ngai kai mutari tha, kamutari ruo na ciana ici na ni iciarirwo, mutigie ruo ni tondu rucio ruo Jefitha aruigua ni inyue mukaruigua na mukaruigua maita maingi gukira uria we aruiguire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arotuohora cioho-ini ici. Wanaruma mwana uyu nigetha ukenie ithe, wanagerithie mwana uyu ngero nigetha ukenie in-laws, nigetha ndugakiingatwo tondu kuu urakihikire gwika mugunda. Na ni kuri gakari, ni kuri kabito, ni kuri gakari keho getagwo Volkswagen. Wakarora ukona hi ngari na mwana guku ni ndirahikire ndirakengwira andu acio mari indo, andu acio toiga indo. Waruthiriirie mbito wahenereirio ni gakari kau kanini, kau kahana kiura ga shopping basket, gagituma reject Jefitha waku. Ndukana reject Jefitha waku. Ona ngigathie ukore kundu ndege, kwina ya maid, kwina ya saba boy, ndukana reject Jefitha waku. Ona ngigathie ukore kundu ndege nicio ithiaga gwika shopping, ndukana reject Jefitha waku thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu guoko kwa Ngai kuri iguru ria Jefitha, na Jefitha arorete gwathana, Jefitha arorete kuruta wira uria Ngai witu amuhaririirie. Maithori maria itire onawe ni ukumaita, ruo ruru Jefitha iguire onawe ni ukuruigua. Na ihinda nirigukinya, ihinda nirigukinya osae, ihinda nirigukinya osae ni tondu wa kuiguithia Jefitha ruo. Iguru niramba Jefitha hwaini wa umuthi, na kiumia giki ni gukori kiaririria Jefitha, na ni njui Ngai kuri undu egwika. Tuticoka na haria tukugite ati riburi ithatu ni tondu mathaa ni mathirire. No horo uyu ni wagira muno, na Ngai witu ni auteithie muno, na ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno. Tondu na atungatiri aingi aria meigongona-ini ni ruo wa mwita uria metirwo naguo ni tondu ni mateaneirio kwao micii. Aini aria maraina nyimbo cia kugoca Mwathani, rwimbo ruu ruokire, aingi ao me ciara-ini cia mahuti, aingi ao me ngurunga-ini,
aingĩ ao me karabati-inĩ tondũ nĩ marejectirwo kwao mĩciĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka. Rĩu nĩo na Ngai akĩrekereria guũrio wa magegania. Aingĩ ao ona mena iheo cia ũtungata matungataga Ngai nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo ndamatiganĩirie, no nĩ matiganĩirio. Ciana icio no nginya tũci support mũkĩendaga na mũtekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Ngai witũ nĩwe ũtũmaga ciana iciarwo. Na kwaga kũruta nda wĩ mũtumia nĩ ũkona Ngai, no kũruta nda ndũkona Ngai hau tondũ nĩ kũraga na ũraganĩte na ũkahanda kĩgongona gĩa thakame. Na tondũ mũtiendaga kũigua ũguo, mwaririkana nĩ inyuĩ maciarĩndĩ ma kanitha, nĩ inyuĩ ma intercessor manene, nĩ inyuĩ mũheaga bishop maĩ, na nĩ ũrutĩte nda nĩ ũkoranwo na Ngai wakorwo ndũrĩ woimbũra mehia na mawaganu maku. Nĩ wega kũhera na gũthiĩ mbere ya mũthĩnjĩri Ngai. Take njokere kamũnini gaka rĩa mũico na nĩko tũgathiĩ na mbere na rũciũ. Nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, githĩ mũtiathurire mũkĩnyingata nyume nyũmba ya baba? Na rĩu rĩ, nĩkĩ gĩa gĩtũma mũke kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanyarirĩka? Ũngĩũrio kĩũria kĩu nĩ mwana ũcio ũngĩmũcokeria atĩa? Athiĩte agatuĩka pilot, athiĩte agatuĩka mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ, kwanja agakorwo nĩ ũrarũgamĩrĩra kĩrĩa kĩa mĩgũnda na he kamũgũnda gaku watunyĩtwo nĩ Iwanko. Haleluya. Na mwana ũcio nĩwe wamenire, mwana ũcio nĩwe wa rejectire, agakorora ũguo. Anko, ithe ndũrakĩririkana na harĩa ũrĩa wanjĩkire? Ithe ndũrakĩririkana ruo rũrĩa wangerithĩirie? No Majefitha matirĩhagĩria, Majefitha ti maingĩ, 99.99/9 matirĩhagĩria tondũ makoragwo marĩ mbegũ cia Ngai, makoragwo marĩ ngoro cia Ngai, na nĩ andũ arĩa makoragwo na thayũ mũingĩ, nĩ andũ arĩa makoragwo na gĩkeno kĩingĩ, na nĩ andũ arĩa mangĩtũma no canjamũke mũtũrĩre-inĩ waku. Ũguo ndũkae kũmena Jefitha waku, ndũkae kũrakario nĩ Jefitha waku, tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya. Ndũkae gũtũma amenwo, ndũkae gũtũma nyararwo, ndũkae gũtũma ameneke, ndũkae kũmũhũrithia kũrĩ athuri a itũũra, ndũkae kũmũhũrithia kũrĩ atumia a itũũra, ndũkae kũmũmenithia thoko, tondũ thoko ĩyo andũ acio ũramũmenithia kũrĩ o matiĩkoma kaburi-inĩ. Onawe ndwĩkoma kaburi-inĩ, matonete hinya wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩa mwana ũcio, matonete hinya wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩa mwana ũcio. Nĩ maandĩko. Na athuri acio marĩho Jefitha akĩingatwo nyũmba ya ithe nĩ ihĩĩ cia ithe, na makirĩte o ũguo mahoreire, na makiuga no akĩmenya ona mbũri ndũkĩrutĩte yake ama Jefitha, we kĩingatwo nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Hĩndĩ ĩyo matiamwaragĩrĩria. No ihinda rĩa kinya rĩa mbara, ihinda rĩa kinya rĩa thĩna, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, magĩteng'era kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jefitha, makĩmwĩra oka nĩ tondũ mbara gatagatĩ-inĩ gaitũ andũ a Isiraeli na rũrĩrĩ rwa Amoni nĩ cacire mũno na nenehire mũno. Na Jefitha kĩrĩa gĩatũmĩte etwo nĩ tũkamenya mũthenya wa rũciũ, tondũ nĩ harĩ na ũgĩ arĩ naguo andũ acio matarĩ naguo, experience arĩ nayo andũ acio matarĩ nayo, na nĩ nyinyi mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũigue na mũnyite. Nĩ wega gũteithia kĩrĩa Ngai witũ akũhete, nĩ wega gũteithia mwana ũyũ. Na angĩkorwo wanakorwo mũmenete, wanakorwo mũrejectĩte atĩ nĩ tondũ nĩ wahikire nĩgetha ũgĩkenie mũthuri ũcio ũrakũhikirie, kohanaga atĩa we? Nĩ ũkwendwo ũcenjie. Ngai witũ akũrathime mũno. Nguonete ta ndĩ wabici ndikũririkana ndĩ studio, nĩ njaragia mũno, ngona ta ndĩrĩ wabici ndĩ nyiki ngĩthomera andũ na ngĩkandũ counseling. Pole, ũguo ũndekere, nĩ ngũthũkaga hanini. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, ũkĩgĩa na ũguũrio wa kũgitĩra Jefitha waku, ũkĩgĩa na ũguũrio wa kũrũĩrĩra Jefitha waku, nĩgetha Ngai eke ũndũ ũngĩ mwega na Ngai eke ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra. Na tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai ũgocithie Majefitha, gocithia Majefitha arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twamambararia moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya. Mwana nĩ mwana, Ngai kĩgongona kĩa mwana mũciare ndegũteo. Na tondũ nĩ wĩgocithagia na ciana ici Mwathani, no tũgũthoma na nĩ tũkũmenya ũhoro wa ciana cia ahingũria, mwana wa mũhingũria, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnene waku wonekane. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici Mwathani, aya maratwĩrorera YouTube-inĩ, aya maratwĩrorera Facebook-inĩ, aya maratwĩrorera page-inĩ itũ ya Facebook. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo na arĩa managereria Majefitha mao ruo-inĩ, mahe ihinda rĩa kumbũra na kũhera mehia mao. Umbũra mehia maku,
umbura mehia makuge nie ni ndagerithĩirie mũirĩtu wakwa thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kĩhiko, nĩ ndagerithĩirie mwanake wakwa ruo-inĩ nĩ tondũ wa kĩhiko, nĩ ndagire gũ support, no rĩu Ngai ndeithia nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu mana, tondũ ũcio nĩ wĩhia. Ngai teithia andũ aku no meke maũndũ manene, ũmarũĩrĩre no mahotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndenda gũcoka harĩa tũgũkinyĩtie mwena-inĩ wa YouTube hanini nigetha tuthome message nyinyi, nigetha tucoke tugithie na mbere na maundu macio mangĩ muthenya wa rucio. Tuonana muthenya wa rucio tukimenya uria Ngai atuharĩrĩirie uhoro wa majabitha maitũ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kuhe matũ maku gũthikĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa arata arĩa wĩtĩte na arĩa ũgweta muthenya wa rucio, na kwanja ũngĩmenya your sister kana your cousin nĩ aciarĩire mũciĩ na akareject mwana ũcio nĩ tondũ wa kĩhiko kĩrĩa thĩinĩ wake ndagĩka-inĩ no mwĩre athikĩrĩrie aigue ũrĩa abatie nĩ gwĩka, atige ũrimũ. Andũ nĩ matige ũrimũ wa kĩroho, andũ nĩ metĩkie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũheanaga, na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Na tondũ Ngai nĩ aroka kũgocithia rĩtwa rĩrĩ, Ngai nĩ aroka gũteithia rĩtwa rĩrĩ Jefitha, menyerera mũno ndũkae kũrĩra wĩ wiki. Tũgũkinyĩte na Hasoni, tũgũkinyĩte ha Irene, Irene Joseph Bishop, leo ni birthday yangu, nena neno juu ya maisha yangu, barikiwa sana. Irene Joseph, Ngai akũrathime na akuongerera matukũ maingĩ ma gũtũũra mũhuro ũyũ wa riũa, na Ngai akuonekanĩre. Na nĩ ingĩakũinĩra happy birthday korwo nĩ watũmaga keki haha, no rĩu ndingĩina kanua gatheri ndĩ mũkĩgu Irene Joseph. No kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrogũkinyĩrĩra na Ngai agwĩke maũndũ mega. Happy birthday to you, Ngai akũrathime. Peris Maina ũkoiga wĩ tuned, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Blessed Grace, Irene Joseph, happy birthday. Aya ũguo no kũrĩa ngĩmekũmenyete. Ngai arogĩkũrathima, no mũtikambe kũina atambĩte gũtũma keki kũrĩ Bishop. Na mwaina nĩ ngũmũrũgamia kanitha, no horo ũcio ndĩkorwo wĩ mwega. Morris Mbogo, good evening Bishop. Godchild, amen. Ruth Kaja, amen. Jimmy James, amen. Anigidia, Bishop, evening. Why is it that even ever give thanks to God for his good deeds, things become very bad? Amen. Ngai akũrathime Anigidia. Magdalene Wangui, lathimo mũno Bishop hamwe na Reverend mũkĩruta wĩra wa kũrĩithia ng'ondu cia ithe witũ. Ngai witũ nĩ amwaramĩrie mĩhaka na mũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka Kenya na nja ya bũrũri. Amen. Rĩu nĩ ihoya rĩega Magdalene. God's child, what's atiriri bũrũri in English please? Oh, nĩ judges. Ngai akũrathime. Nĩ tũrĩgwetaga ciothe na nginya na gĩthweri, na Ngai atũrathime. Na pole sana. Nĩ judges. Jimmy James nĩ agĩkwĩra Fifa C Blessed atiriri bũrũri nĩ judges nĩ werũ. Ngai akũrathime. George Masalia uamuzi nĩ werũ nginya na gĩthweri. God's child, thanks Apostle and Magdalene. Nĩ mũndũ eritũ, amen amen. Magdalene Wangui, twĩ hamwe mũno. Joy Grace Jerry, turathoma ibuku rĩrĩkũ? Twathoma ibuku rĩa atiriri bũrũri 11, na Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Margaret Kilwesi, amen. Ngai akũrathime mũno Margaret Kilwesi. Anisia Njerũ, twĩ hamwe mũno. God's child, amen. Sarah Blessed, amen. Jane Masalia, amen. Mary Lobby, amen. God's child, Hagai, amen. Military, amen. Fifa C Blessed, amen. Sally Pritchett, nĩ Hagai nĩ mwegũcokagia kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie ũhoro wa mũtumia ũcio warĩ wa Ibrahimu. Ngai amũrathime mũno, nĩ mũcoketie inyuothe. Anisia Njerũ, Sarah Blessed Grace, Haga, Joy Grace, Jerry atiriri bũrũri in English, Margaret Kilwes, no mũroria na nĩ mũcokeirio. Irene Joseph, nyina wa Ismaili etagwo Hagari, amen. Ngai amũrathime. Aya nĩ atungatĩri tũkoragwo nao. Lilian Ihinga, Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa gũcokia. Rostabi Wangui, Amleti, twĩ hamwe mũno. Nĩ ũgũcoka YouTube-inĩ ya Bishop John Githiri na nĩ ũkuona kĩhunjio kĩu, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega, na nĩkĩo tũrenda tũkinyie target ĩrĩa twendaga gũkinyia YouTube-inĩ. Ũguo mwĩtĩkĩre gũ-subscribe, mwĩtĩkĩre kwĩra arata anyu ma-subscribe nĩgetha tũhote kũhũthia wĩra ũyũ, na Ngai nĩ egũtũteithia. Joy Grace Jerry wakiuga nĩ thengio. Rostabi Wangui ũkoiga nĩ thengio. Flecia Dala, Telicia Njoki, twĩ hamwe. J John Gachaju, Aniluguru nĩ ndakuona. Fifa C Blessed, amen. Blessed Lady nĩ ndakuona ũkoiga amen. Military, Blessed Grace, Mark Kariuki, Anisia Njerũ, Mary Lobby ũkoiga connection problem. Ndiramenya kana nĩ gũkũ gwitũ kana nĩ kũu, no ga thimũ yaku ũkarora thimũ yaku, na tondũ connection gũkũ nĩ kũratuĩka nĩ njega. Magdalene Wangui,
ngai ndateagira andu mauthe ni mundu rito ukoiga amen. Christine Wailimu, very true. Siguridi wamedharauliwa sana pamoja na watoto. Mungu asanti sana kutukumbuka. Amen. Muri aririkane na ciana cianyu ni ririkane. Na nituguthoma na no tuguthi na mbere na kumenya uria Ngai arenda. Esther Mwangi, mine is okay, no problem. Yes, Mililobi. Ngai akurathime muno. Fifa si blessed. Ni lelo osake mwana waku ikuruka hau kianda. Ngai akurathime muno. Ikuruka ringi aciothe nituthomete. Ngai amurathime. Teresa Musume, ni marugame mehande. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Inyuothe Ngai amurathime na muturie wega-ini wake, na ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai na gweterera Ngai uyu tacenjagia na utagarurukaga. Blessed Grace, ask for forgiveness and repent due to lack of knowledge. In Jesus mighty name. Ni andu ni merire matige kuherithia ciana ici na matige gucigereria ruo-ini. Ngai toro tuteithia muno. Blessed Lady, iguru niriraria Jefitha. Amen and amen. Ni Ngai witu arathime majefitha maya na meke maundu mega. Ni twarikia ndumiriri icio ni nyingi abatia fio. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai akurathime. Monica Kimani, be merciful to us, oh God, be helpful. I can't. Oh God, amen. Bishop Ngai akurathime muno. Monica Kimani na gwike wega ni mundu rito koiga amen. Blessed Grace, Bishop, how about ikatuwa na kiuria kiu akiuria gikuragio hau watangeria macini how about the women who leave their children where they had been married? Okay, kiu no tugucokia na sana ta ruriri rwitu rwa Gikuyu mutumia oĩ kũũrana ciana ciake oĩ kũũrana cio biũ. Atumia a Gikuyu matithakaga nao Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩndĩmũrutagĩra ngũbia biũ atumia a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gikuyu. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mark Kariuki, woye Bishop, my dad alilikanya akasema yeye sio baba yangu na ni yeye and his family wanajua, waliniambia ni baba yangu. Ngai aroke gocwo tiga kumaka Mark Kariuki ni ihinda rĩaku Ngai akuririkane. Rejection icio ciothe tondũ tũu tuothe andũ magereire thĩinĩ watuo, ciana ici Ngai nĩ egũciririkana na nĩ egũcihotanĩra. Maũndũ marĩa Ngai witũ egwĩka nĩ maũndũ ma kũgegania. Spirit ĩrĩa wanekora wĩ thĩinĩ wayo ya rejection, wambe ũrore kuma kĩhumo-inĩ gĩaku ũke nayo ũkĩtambĩte nayo nginya hau ũkinyĩte na ũgakinyia mwana waku, nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo how to tuthome ũhoro wa kĩndũ twĩtaga how to break all the generational curses. Tondũ ihinda rĩu nĩ rĩgũkinya na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, tondũ maũndũ maya no nginya tũmamenye na tume thĩinĩ wamo. Coka mwena-inĩ wa kĩrĩa wa Facebook tũhutie Doris Mwangi ũkoiga twĩkuo mũno. Doris Mwangi, amen. Ngai akũrathime nĩ ũgũcoketie kĩũria gitũ. Jude Wanjiru, Mother Solomon, Ngai akũrathime. Doris Mwangi, Ngai akũrathime. Doris Mwangi harĩ ũndũ ekuga kaba kũmenwo na warie ma tondũ ndĩkuaga teke twarie ma. Agnes Wanja, Lucy Bolo, Ngai akũrathime. Rose Rebecca, Ngai akũrathime. Jane Sarah, Ngai akũrathime. Doris Mwangi, Agnes Wanja, twĩ hamwe mũno. Ngai witũ akũrathime mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo ũgoci. Rachel Warenga, powerful word, Ngai akũrathime mũno Rachel Warenga. Doris Mwangi, Ngai akũrathime. Ĩyo nĩ mwena wa page, ĩyo nĩ mwena ũcio nĩ mwena wa page na mũraiki page ĩyo ya mahoya na Bishop John Gĩthire, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na twĩke wega. Twĩmena-inĩ wa Facebook tũhutie ndũmĩrĩri nyinyi nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Flora Mwaũra nĩndakuona ũkoiga amen. Esther Kĩnuthia, amen. Judy Njoroge kuo mũno. Keti Wanji tena. Kanyi Steve, Ngai akũrathime. Keti Wanji. Jennifer Charity, Ngai akũrathime. Susan Mũirũrĩ, Ngai akũrathime. Mary Gathesha, Ngai akũrathime. Esther Kĩnuthia, Masĩ Njũgũna, Elizabeth Ithuo, mamake Jimmy, Ngai akũrathime. Ngai akũrathime mũno Masĩ Njũgũna. Deep powerful words, amen. Mary Gathesha, Masĩ Njũgũna. Wambui Mary, God said this message far and wide nation needs to listen to this, amen. Ngai akũrathime mũno Wambui Mary na akũhotanĩre. Pascal Mũthanga, oi tũhe ũgĩ tũtikanaherithie Jefitha. Ngai witũ aromũhe ũgĩ na mwĩke maũndũ mega. Keti Wanji, Ngai akũrathime mũno. Jane Koikai, Ngai tũiguĩre tha tondũ that's very true Bishop, amen.
Mase Njuguna, Ngai akũrathime. Joseph Wajege, God bless you. Mso Joy, Ajineta Buru, Kamawa Wabu, Flora Mwaura, Mso, Ngai akũrathime. Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke maũndũ mega tondũ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na itiethira ũmũthĩ na mathana mũno matũtengeretie, na Ngai witũ atũhotanĩre na atwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake, na tondũ mathaa maitũ nĩ mathira na nĩ twakinyia nĩ twathoma ũhoro ũcio wa bũrũri 11 rũciũ no tũgathiĩ na mbere tũigue ũrĩa Ngai aratũharĩrĩria igũrũ rĩa Jefitha na tũmenye ũrĩa Ngai arenda na majefitha maitũ, tondũ thiri ĩho kiugo-inĩ kĩa Ngai, thiri ĩho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na thiri ĩho ndĩramwĩrire mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyure ngoro tondũ yakĩra njĩra nĩ kwemba ti ũndũ wa nembera aingĩ marigwo. Na ngĩmoragia atĩrĩrĩ, aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ tondũ mũtirĩ mwawenjera wega, ũhoro temanĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga. Tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkai tũtarĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV online na thĩinĩ wa page-inĩ ya Bishop John Githiri YouTube, thĩinĩ wa channel-inĩ yake ya YouTube, thĩinĩ wa page-inĩ yake ya Facebook na thĩinĩ wa page icio ciake ciothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe na ũririkane Jefitha waku harĩa arĩ. Ũtugi-nĩ waku Mwathani na ũnene nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũharĩrĩria metha na wamĩara ũĩ hena arĩi. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩndĩrenda gwĩtĩkia niĩ hamwe na andũ aya kĩrĩa twanamena na kĩrĩa twanorota nĩ tũkwaria kĩrathimo igũrũ rĩakĩo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na no tũrenda introduce paybill number itũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo accountability, na andũ a Ngai mathiaga na ũtheri na andũ a Ngai nĩega mahinda marĩ mothe. Twĩna paybill number itũ nĩyo 41981, gwĩcia nĩ mũramĩona mwena ũcio ũngĩ. Iyo nĩyo ũngĩtũma kana ũrĩtũmaga sadaka yaku nayo, tithe yaku nayo, ũgatũma sacrifice yaku nayo, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo accountability. Ndũkanoke ũnjũrie yo ndagũtũmĩra ngiri 50 rĩ wekire atĩa nacio, ona gũtuĩka mũtikĩũragia na example ndĩraheana, tondũ andũ a Ngai nĩ ũtheri na kanitha wa Ngai nĩ wendaga kũmenyererwo kĩndũ gĩtagwo mathabu, na mathabu ũngĩaga kũmenyera wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũhĩngĩcĩte nginya andũ a Ngai. Wahota gũkora nĩ ũrĩire warĩa nginya tithe ya Ngai kana warĩa nginya indo iria itagĩrĩire nĩ gũkorwo ikĩrĩo, tondũ indo cia kanitha kũrĩ ũrĩa ikoragwo igaĩtwo, na nĩ wega gũkĩruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Ũguo paybill number itũ nĩyo 41981. Ngai nĩ arandeithirie ndĩramĩregister mũthenya wa ira na nĩ njega, nĩ direct, na wakinya hau ha account nĩho ũrĩkĩraga kana nĩ offering kana nĩ tithe kana wenda kwandĩka rĩtwa rĩaku, na nĩ rĩrehaga marĩtwa maku mothe. Ũguo ũrĩihũragio register-inĩ na kĩrĩa waruta, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ ndĩretĩkia, ndikuga nĩ kuma ũmũthĩ, no nĩ ndĩretĩkia kuma next week andũ othe nĩ megũkorwo makĩmĩhũthĩra, mwambe mũkorwo mwamĩ-study, mwamĩmenyera, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie na atwĩke maũndũ mega. Yatua kũrehe rĩrehage Theophilus Church, ũguo ndũgeterere ĩrehe either Reverend Lecho kana Bishop John kana Theophilus TV online ĩregistrĩtwo ada kĩgongona kĩrĩa Ngai atũhete, tondũ kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩkĩo gĩciarĩte Theophilus TV online, na nokĩo gĩgũciara maũndũ marĩa mangĩ Ngai egũtwĩhokera. Ũguo account ciothe cirerekerio na kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩgetha maũndũ mahũthe, na tondũ nĩ wega kwĩhokeka, ũguo nĩ wega tũrute wĩra wa Ngai rĩrĩa kwĩ mũthenya gũtanatuka. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũtumia ũkire kũrĩa kanitha-inĩ, andigĩra mĩhuko yake ya thimiti, mĩhuko 10, atũtigĩra thabuni wa gũthambia kĩrĩma, gũthambia kanitha. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega,
na gũtwaranaria maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwaku, na nĩ wega nĩ tondũ thimiti ũcio rĩu nĩ ũtwarahũrire, ũguo no nginya rĩu tũcarie mũthanga, tũcarie kagoto, nĩgetha tũtigĩrĩre kĩrĩma kĩu nĩ gĩakoragwo na nĩ gĩaikara wega, na nĩ kĩarĩkĩrĩra harĩa gĩtigarĩrĩire. Onokorwo nĩ prayer cell icio, mabati no tũkũgũra, na ũguo gũkoragwo wĩra ũcio wothe nĩ mũingĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na tondũ Ngai nĩ arahũrĩte andũ ake, tũtikwenda kũringĩrĩria andũ kũruta wĩra ũyũ. Warĩrio nĩ Ngai na hau, ĩtĩkĩra kũruta wĩra wa Ngai. Ithuĩ kĩgongona gĩa Theophilus tũtiĩkaga harambĩ na tũtigeka harambĩ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie akorwo ndekũrekereria indo cia kũruta wĩra wake, reke wĩra ũcio ũikare. No nĩ atũmanaga na mĩena yothe na yumaga rũhuho nĩ tondũ wa wĩtĩkio. No tũrĩ na wĩra ũrĩa ũngĩ mũingĩ Ngai atũharĩrĩirie, na ndĩretĩkia wothe nĩ ũkũgacĩra nĩ tondũ wa Ngai. Ũguo mwarĩ wa ithe witũ, nĩ twamũkĩrire thimiti yaku na ngatho, twamũkĩrire thabuni waku na ngatho, no twamũkĩrire nyĩmbo ici na ngatho, na Ngai ũcio ũrathimanaga hitho-inĩ arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Rekei tũhoe nĩgetha tũrĩkie. Tũigane ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani, na nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahotekeke. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku, ũkĩmarĩithia na ũkĩmatungata na ũkĩmamenyerera. Jehova, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wao, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao, ĩtĩkĩra gũthondeka nĩmĩ ciao iria cianaria ciugo njũru igũrũ rĩa ciana iria manaciara. Nĩ ihinda rĩa kugũkwo mĩgambo ĩrĩa tugĩte, nĩ ihinda rĩa kugũkwo ũrĩa twarĩtie igũrũ rĩa manjebitha maitũ, nĩgetha Ngai wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, cokera thutha wakwa. Ngai we mũtũra muoyo, honokia, tondũ nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani ndahoya, ndetĩkia na ndoimbũra. Amen, amen. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Ngai akũrĩithia, gũtungate na akũmenyerere. Tũrĩkie hamwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. God bless you. Good night. Na ũgĩe na thayũ wa Ngai. Tuonane rũciũ mathaa ma hwaĩ-inĩ, na tuonane rũciũ kĩroko, tũkĩrĩithio na tũkĩhunjĩrio na tũgĩthomithio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari rũciũ rũcinĩ kuma thaa 9 nginya thinacara, na niĩ tuonane rũciũ hwaĩ-inĩ kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩtũkenete nĩ inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Amen, amen, amen. God bless you.
Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twanaigĩrĩrwo igenya itora rĩrĩ nĩ twetigithũkania narĩo na itora rĩrĩ tũthikĩrĩrie tũrekie tũhunjie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitĩra mahoya maya. Nairobi yothe tondũ twĩ thĩinĩ wa itora rĩa Nairobi, Ngai tũnengere ũtonga wa Nairobi, twĩhokere ũtonga wa Nairobi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩro kĩao kĩngĩrwo gũkinyĩrĩra Ngai witũ, mũcayo wao ũngĩrwo gũkinyĩrĩra, maithori mao mangĩrwo gũkinyĩrĩra, nĩ tondũ ũrĩ tha. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũthatio thĩinĩ waku ndikũreka gĩthate, onawe kĩrĩa kĩingĩtio thĩinĩ waku ndĩna hinya wa gũkĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩna hinya wa gũkuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twagũtĩa na twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũma Isiraeli Misiri, onokorwo nĩ matuĩkire ngombo, Ngai witũ watũmire megwatĩre matũra marĩa mega. Wĩ mũnyite ũgeni ũke na mũrata, nake mũrata oke na mũrata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ kũhorera wanahorera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ gũtweterera wanatweterera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya mũno, nĩ tondũ nowe wanatũkirĩrĩria, ũkirĩrĩrio tahana wa mũndũ. Tucokie ngatho nĩ amu ona gũkinyia ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ guoko kwa Jehova. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtoranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikũina nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu nĩguo Disemba. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.